Roshine roge raga muthenya wa mwambiro ni muthenya wa Monday na tugakemberia na kiugo kia mwathani mathayo ithano kamariga kenda mathayo ithano kenda roiga gukenari ni ara macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai te gukenari ni ara macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai umuthi tukirora state of the nation maundu ni maingi na mothe ndarora ndakiona ni andu akuria mwana wa Murang'a makiri guku Joshua karibu sana thank you na wega gwete muthuriti Joshua Mwangi karibu thank you muno na ni maana ntugucokia ngatho ni ndu wa gukorwo twi guku muthenya wa umuthi station ino ni station ira mundu etwo ona ngikouma na mubango ungi no urugamie wambe uone ritana riu na koguo tutikaga undu ucio tari ndu wa kawaida ndikimugeithia inyuothe my brother Zach na ngiuga no wega gwikora show na muthuri muhigiriru na ndio kana akuririkanagia utongoria wa kiambiriirio kura university na mundu anathuru ni andu athomu akoragwo akionania hakiri ciake twamenyanire mahingiriire mundu we kambuni nake thank you muno ngigeithie erori itu othe yana maturorera kuri YouTube mitambo-ini yothe na tumere twi haha tukirore bũrũri ikarĩte atia ti ati ni ithuĩ ohigiriru muno no twathi kura macinani ni matuteithagia na ugi munene uthiaga wi handu ringi mathiko-ini wi kanitha taru muthenya ira ndari kuo harehetagwo Goda ni kuria Kigumo kurari na uhoro wa kuruguria smart city ni ku improve town cia macinani uro koragwo kurutwo ni governor kwa Kang'ata na twai ko tukora kwa mwezi mwa murata wa kulisi haria Goda na wira toci no rakirutwo kuria Kabiti among mataoni ona keno ndironi ni njega muno ni rathera muno kiria kiranganirie ni muthuri akajira na riria mugucira ni mutukenagia muno ndamuria aita muthuri wa miaka igana miaka 60 guthira ucio ni mwega ndamuria tukenagia nira turaria me mugambo kana ciugo aranjira ni muciraga wega uguo muthuri tocio akeitheke muno na ungeithirie mwezi mwaris na kunu ni kwa Kigumo hau hangi bona Nderitu ujitikiria na gitio kirena muno ni stationi kana constituency ya thurana ni wega muno mundu uria wathurwo agatwarithia na mbere miradi ya iria yumaho niga tutige kuona a lot of ghost project wiki irathirire ndacerete kuria thibitari wa Maragwa na thibitari wa Maragwa ni thibitari munene muratagwo Dr. Gigi ni yathondekanaga ku na kwi actually kwi kinya andu mathamitio au thibitari wa Maragwa magitwarwo kuruite go Kigoro nigetha thibitari ya Maragwa yandanduke gwakwo KMTC unfortunately ndirakuria irathi igire cia mberio ni mwezi mwambao sirio hau uguo no wega na kuria andu aria meitire please muradi wa mberirio nekio karika tutige gutiganiria tugacarie mugunda kundu kungi nigetha twike undu ungi na hau heho uguo ni wega andu a Maragwa na no wega nyongera hau ati Maragwa hau taoni no nyamurete Murang'a Technical College iria TTI ya mbere ya Murang'a yakirwo hau ni mwezi hindi ya mwezi mwambao o hau taoni ni ira na graduation ya mbere rocket ukinya ni deputy president Kibiki iria irogamirwo ni Professor Kagwanja exactly okay uguo ni wega andu makamenya uguo na gwathio uguo taoni igakura uguo andu a Maragwa ndomireria nyu ndagikinyia nyondo munene asante sana ningi Zaki Kionothia karibu sana thank you very much ndono hana kununga bara acha no bara njega ni kuri bara ya gucokaniria ni kuri bara ya gwetha thayu ucio wa mathayo koguo bara ndecie ni ndoka nayo na nyambiririe na gugitia muthuri wetirwo Joshua andu akuria metumi tutiri maundu maingi ithuĩ twendaga wagĩrĩru tondu metumi njigua andu a Kiambu makinana ati nĩyo bedroom ya Nairobi rĩu na ithuĩ andu a Murang'a nĩ ithuĩ ene ikumbi rĩa Nairobi ubetha Murang'a utaroka Nairobi ri kuri handu Murang'a gukoragwo kwena kundu kwaragana Maragwa generally ni flat area no icio ingĩ ciothe nĩ irĩma kũngĩ Gatanga Kandara Kigumo gwitu Maragwa Kiharu kwao Kangema ugithi guikuruka mathioya generally Murang'a ni ri mikuru mingi na matuika maingi muno moka tari kuria gwitu rugongo ni kuri matuika kuria gwitu kigwate no ukome muno ona nyumba ni waku kore kwina macani ndona ni kuri indo igire ni kuri landslide na ni kuri mudslide na tukithomithio ni Mr. Muthoi itagwo mass wasting of resources ciathi nyambiri na kugatiri rito muthuri ni gweta kaundu ka Maragwa ri ke itanageithania ri Professor Peter Kagwanja na no wega mundu akaganagwo riria emuoyo tondu kiganagwo riria ari iria ni ndamu appointire utata ni ndamu appointire thukuru ucio wa
Murang'a Technical Training Institute ngokwira kwanza we tukare Kenya ni kemia to haha kira nginya Jesu agacoka riria muthuri uyu agweta thukuru ucio ri thukuru ucio ni ndauhingurire yes waingira ugithi watiga njira ya guthi thibitari ri i opposite niguo thukuru ucio ri na itanamwa kuo ri ngimathondekera charter ya kumitua National Polytechnic tondu hindi ya Technical Training Institute na ngikimera ria megwika ngiingira kuo ndakorire kwina arutwo 200 umuthi uyu kwina arutwo ngwiciria 3,000 koguo ri andu maranjindorera ta gikuyu gitu muthenya uria ugakinya wa gucuka mite na kwaria ri mundu akigayo ni aragwa atiri riria wari kuo ri wekire atia na tokau hari maundu maingi muno ingigweta ndekire na maundu maingi muno ria ndari na hinya na bendera uria ndekeire andu aria mari aitu ona itanekira bururi witu wothe wa Kenya no wega no watuma gwete thukuru cio no weka wega na no twakia point ria andu mari aingi na mundu agucagia na kwao ndekirie professor hare tondu u ni thukuru wina hinya muingi muno na thukuru ucio ungi na cho wega kothi cia moko iria ciguthomithio andu aitu ni guteithia anake aingi muno a Murang'a. Number 2 mundu othe ina mugunda uthirukirie thukuru iyo ndamerire make hostels tondu ngomarutira ciana Mombatha ngomarutira ciana Mandera ngomarutira ciana bururi wothe nginya Nyanza ciuke cikarage kucika muriha na mbeca ici maramuriha no nie nguruta thirikari-ini tumanengere mbeca cia hostel nyumba itu ikure na watumia ri ngiuga maruge irio na mahande irio tondu irio citikoima kundu kungi cikoima Murang'a koguo ndakena muno nikuigua graduation ya mbere ndetitwo by the ma graduate ciana 200 I think there were more I think there were more ndetitwo event iyo no ndingihotire guthie kunyitanira na andu a thirikari ino ndahota kuonwo na tondu matura manjethaga utuko na muthenya ri ndahota kuoneka hurwo mbica na kidiki andu moige oigwa andu moiga mundu wa kigumo kuruga thirikari-ini ndui riu ugucambia tu oguo raiguire muthamaki wa bururi akiuga ni mararia na Uhuru ri ndui reke ngwire kiu ni gicambio uhoro wa ma ni atiriri kuga Uhuru ati thirikari-ini no ri Kenya mekugeithia no ageithika oja bogeithike wageithika andu nageithika acha ndirageithika ni kwa nyume tondu torare ni kwa ndo munene mati nireke ngwire ateti oria ndo wa Kenyatta geithia itinga ngikaikara ningi ngiona president makireithia ng'ombe na guku Uganda no ndamenyire atiri nima atiri hau ri ona ndigukararia no umenye atiri ona siasa cie cousins ri kungiumira muiritu uikaine nendagia mwiri agathondeka mbeca ri oige gutire mundu endete ta ndiri turi na mutioyaine ndahuthira okay acha na mutioyaine gutire mundu mnima nginaga ndona ta ndiri twa ihura na nioikaine uria ekaga utuku ungigacoka kuruta gikoithi kiu ureciria uhakitwo ndiramugeithia muno gikuyu gitu kuria guothe mwaruma na ndakena muno makiria muno twina Joshua turia metumi koguo na tondu mundu akianagiria kayo reke tugeithia andu metumi ndigi maguru kuria kigumo na hau marakiri Goda na ritwa ringi hetagwo Kamukabi iyo no buroti rai maritwa meri gwiciria Murang'a itagwo Goda kana Kamukabi rikwa se tondu ragweta mikuru ri ndiri turi ungithie Goda hau mararira kuria kianda ungiharuruka na mutungi wa mai ndungiukira ithiete rui rwa Maragwa mari magate makirima ngingo ciikiragwo miti uguo niguo urimi uguo tukai kungauka ati ciana njigua cienjagirwo marima eni ugakahita tondu gathi karimbira no tina kena thutha nawe wimenyerere tondu ungitheca higo kirima riina-ini haria kari nikahaguka na bethe ndito maybe kuongerera hanini Murang'a ni ikoragwo irathimĩtwo maundu maingi ugithi kwa Nyunyiri ungigerera Murang'a town ugithi utorathi Thagana kianda kiu kuraga weru ucio wothe ko kundu ni gaturi kundu wetagwo Kimathi nikuo gukuragwo maembe na nikuo kurakurio mucere wa Bicori ungimo haria Kabuta uthio guo kinya rui rwa Thagana ugukorio haria hena rui he muradi wa irrigation watahetwo rui-ini hau uka feed kuu ugacoka ukaruga ugathi mbiri yana kianda na kuu ni mucere uguo tukiaria ora Murang'a no tugeiko no ithu tutitonyagera ku ungienda tondu uria mwekite mwenda gututwarira Murang'a tukirega tugo tukugara weru-ini ni tondu anyway karibuni president one nikugeithanagia ri ndatuika president ri na ndindiroiganiri ri twina Joshua tondu tugathana hamwe ri ndikamutigana kenda kandiga ni twanyuire muma ni tugathondeka bare ya Murang'a tondu
kuma Keno guthie Sagana guthie Marua na kuma Keno muratugereria ithioro-ini cia gukate thikiriria guka ni atia kuma Keno guthie Murang'a tauni kuingira Kabuta guthie Sagana barabara icio ciothe cigirite kwa nyumba itu na hinde Uhuru akorirwo na thina ucio ri gukigia andu anyire ni mambia kurwa ni andu a Murang'a ri Uhuru augire atiriri aya ni agikuyu amwe tukwambiriria na riri na kihoto kiega barabara iria igucabu andu aingaingi tondu barabara ino igerete Kabiti igathie Sagana ri iracabu nginya Marsabit iracabu nginya andu marathie Kirinyaga iracabu andu marathie Meru koguo ri reke twambe tuminenehie tucoke ino yanyu ya Murang'a ri ni tukamenenehia na tondu riria ciria muthamaki uria wikuo hiye na bata na gugithondeka bara iyo ri Keno Murang'a Sagana ri Keno Murang'a Marua muthenya uria andu aitu makajehoka na bendera inde kuri nyamwe mwago bendera ha ya atatwakura ngithe kai muno maitu mugure haria hothe uri wamukire ngeithi citu maitu kongo maitu na hunyo waku haria hothe uri wajiarire ukindera riu ni hire rekwa ria gukurera tondu ni nguciarite tukwambire na kaundu twaria na ni tukere maundu maingi na ongirwo ni ndamutumira kwina amendment iroka bunge onawe ngwiciria Joshua ngwiciria ni onawe ndagutumira ni nyendaga riria turaria ona reference tukakireba ni ukumiona hau uguo is a senate bill ona ndikumuhe ndagika nyingi he muthuri twaririe nake rucini tutina korwo wahinya twahinyia tondu ona kiararagiria kanitha-ini ngeuria atiriri na tukwenda twarie ta andu mari nja wa kanitha angikorwo ni kanitha ri angikorwo na ti ya mundu ni kanitha imitaratara na mithingi ri ateti ni mabatie kwariria kanitha-ini tu tondu ngirora makanitha uria mahana ri no assume mane mandu a mung'ethaniro angi na mwena wa thirika no urore na no wone atiriri guku kwina andu magwitikirio mari uria mekwenda no marumane both ends ni go uria atiriri kinothia rojo ndutikitie muno horo wa Ngai njikui ugadini bauga Ngai ni kuhurithia nijo nitikitie Ngai no no tidini maundu mau ma dini mahingica muno no njiraga rimwe ni uranagwo no tubatie gwika atia ito taru ni mundu kunjuragia atiriri nona ang'ania ni mararagia na nikamera gutakire kundu itarona ta kurario no ruke uria atiriri akorwo ni ureita we wa mwena umwe na Ngai tu we mutungatiri murekio wa Ngai ngegwa mathara kana muburo tubatie kuona behavior ihana atia turukwa twika ona andu amwe ni mararorwo makanyarara to ni tani ndungiciria ati ni no njikare kanitha tani nyambiririo kuintroduce rwateti yothe igana ati ucio niguo kundwarite kanitha-ini tubatie kubehave atia na maundu macio kuratwika maita maingi mekirima atiri kwa atiri kaja tareke gwira atiriri na ni wega no kana topic hiyo nduriri ici ingiri si politicizaga mathiko ruriri rwitu ri ruhuraga siasa dini-ini thirwa pulpit kuria kwigie guthinga muno na kuria kwigie kuhonera ngoro iria citaruritwo ni maica na maundu kurituha kuria uthire gwetha Ngai ndagika muico thutha thi gukuhurirania na gugutungumania kou nikuo ucemanagia na ngoma iria ukuragira na ngikohe example gikura atiriri Helbroin to muthuri wetwo muigaie koiga ati urora nja ni uria utengeretio ni nyamu ugikinya gwaku nyumba ugakora nduira ruthingo-ini igagutamburira o haria wigie gwetha ndiritu ntumagarite ri na wano imagara tutigutire tugikira andu ri bururi ukiri mwega muno na guku Alexandria ugithie Europe kuma Romania ginya Norway makanitha maria mari majestic castles majestic cathedrals umuthi ungithie to ni uguthie na Joshua ni athie mwega ni uguthie wone makanitha mo ni matwikire museums magi nyumba cia thinema magi ni matwikire mbica ciroragirwo uguo raiga thenema na mangiri magituika
ciita gwate monuments ati andũ moka kwirorera nginya Rome kũu Gathoreki yumĩte majestic cathedrals umuthi ona gũkĩrĩ ingĩ irahuthĩkaga na gũkũ ta brothels bũrũri wa Estonia brothels na gũtirĩ mũkawa na nĩ mĩkawa ya kuonwo ũrĩa kwari nĩkĩ kĩngĩtũma nyũmba yarĩ ya Ngai na nĩ manyũmba mathondeketwo na architecture yarĩ very complicated nginya France urona nyũmba ĩcurĩtio mĩcongo ya Mwathani Jesu na Maria na araika arĩa marĩ anene ta Gabriel na Joshua na Michael macoretwo in a caricature of architecture kũndũ kwarĩ kĩrorerwo atĩ ũmũthĩ ona niĩ ndaingĩra ũguo nyingĩra ngoiga wow no ndiroiga wow tondũ nĩ ndacemania na mũtharaba na Jesu ndoiga wow nĩ ũrĩa gwĩ gũthaka no gũtirĩ mũndũ ũthiaga Spain na nĩkuo Catholic Church yaumire Spain ũmũthĩ makanitha mau makathidro makuaga andũ 1000 gũthiagwo andũ 10 mũbĩo okaga agoka andũ 10 athira rũĩ icio ciothe itirĩ andũ hatigarĩte andũ 5 haha na mokaga nĩ magongona manini ũhiki gĩbatithanio na maũndũ baptism na mathiko sorry andũ magacemania nĩ mũrenda gũthika mũndũ wanyu nĩ mũrenda thikwo nĩ kanitha gũkũ ũguo makanitha makuire nĩkĩ na nĩkwenda kwĩra andũ aitũ arĩa maratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ history nĩ njega mũno na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ ũĩ kũrĩa oimĩte nowe mũndũ ũrĩa ũngĩmenya ũrĩa gwĩka nĩguo ndagacoke kuo koguo mũndũ ũĩ kũrĩa oimĩte no ũngĩmenya kũrĩa arathiĩ kanitha citũ Kenya ng'ima na makĩria mũno kĩrĩma-inĩ gitũ rĩ ciatuirwo ngurunga nĩ ateti cia gũka kũhenia andũ gũka kũrumana o yenyewe niĩ ngĩruma Joshua akĩnumana na tũtikĩrumanaga nĩ example ndahũthĩra gũka gũcambania atĩ mũndũ no arũgame kanitha oige atĩrĩrĩ na nĩ mũrĩu bathete Kenya begwire ateti no mareka gũkũingĩra kanitha marĩa rĩu mũthomi wa kawaida kanitha mũshirika ndangĩrekwa ingĩre mũrĩu nĩ pastor tondũ rĩrĩ ũrarĩo ona ndũngĩona nginya ciringi 10,000 cia gwĩkĩrĩra pastor maguta cia kũrĩo ũrutire kũ no ateti moka marĩa rĩu mũndũ agacoka akarumana no ti othe ndaiga ateti tondũ rĩrĩ ndinaiga mũteti ateti moka marĩa rĩu amwe akoya microphone akarumana mwathani agocwo ũrabatara kuuga mwathani agocwo ũrĩa wothe ũkuga hau gatagati ona kana nĩ thĩ ĩgũthira na waganu na ũrathoni ũrabatara kũhingana kuuga mwathani amũrathime marĩa mothe ũkugĩte gũkũ gatagati-inĩ rĩ does not matter kwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ makĩria mũno ateti na atungatĩri nĩ kanitha mũroraga na kũrĩ mũthuri wandĩkĩte ibuku rĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Friedrich Nietzsche andĩkĩte ibuku rĩtagwo God is dead ndĩrĩwe nĩwarĩona Ngai nĩ akuire agacoka akauga atĩrĩrĩ nũũ oragire Ngai oragirwo nĩ atungatĩri na mbĩrĩra ya Ngai nĩ kũrĩa wona makĩhunjĩria waingĩra kanitha ũguo kũrĩa ũrona gwĩkĩrĩtwo raised ground kwĩna mũtharaba na indo ingĩ paraphernalia ĩyo nĩyo mbĩrĩra ya Ngai nĩ muoragire Ngai nĩ kũihũria Jesu irema cia maheni nĩ kũihũria Jesu irema cia kĩnyararo na kũihũria Jesu irema cia rũmena atĩ ũmũthĩ mũndũ athiaga kanitha akaumia mũrakaru can you imagine na contradiction waingĩra kanitha waima wĩ mũrakaru tondũ ndoka ndaruma Joshua ndoka kwao kĩharũ Joshua cigo itakũgweta ndatiga ndamũruma cũcũ wawe kũu tata wawe kũu mũka na ciana hihi mathoma na ciana ciao ciĩ kũu ciaigua Zak kanitha-inĩ nĩ aruma Joshua ũgũkĩte gwetha mwathani ũinũke ngoro ĩhoreru wainũka wĩna irema ũtihĩtio ũkĩrumanaga ũingĩrire mahoya ateti maingĩra ũguo rĩrĩa maikara thĩ tondũ makaga magaikara itĩ cia harĩa mbere rĩ woima wĩ mũndũ mũtihie na mũrakaru mũno koguo igenda kuga atĩrĩrĩ nĩndathikĩrĩirie ira na no nyende gũcokeria Ole Sapit ngatho Ole Sapit nĩ mũnene wa kanitha wa ACK na ACK no amenya nĩranĩirwo mũtumia wa mbere thĩ the first Archbishop of Canterbury nĩ mũtumia in the history of the church gũtirĩ kwagĩa mũtumia ũratongoria thĩ cia kanitha ACK nĩ maraheirwo mũtumia and I'm good for it njuge atĩrĩrĩ Sapit nĩ ateire ng'ondu gĩthurano kĩu kĩngĩ na agĩcite mũno tondũ nĩwe warĩ harĩa gatagati nginya akĩbatithia na kũguraria ũthamaki ũrĩa andũ matendaga
no nĩ acokirie moko na magũrũ thutha akĩrira mũno na akiuga ndoiga na ndikwĩhĩta kanitha wa ICK ndũgĩkwo siasa na ndũrĩkagwo ngwĩciria nĩ mũĩ 2023 nĩ ahũrana na ũhoro ũcio na ndikĩoĩ harĩa makinyĩte ndibuataga mũno no kanitha icio cia mĩũmbũrũri ĩtagwo Zac Kinuthia Spiritual International Ministries kanitha icio rĩ tondũ Zac ateng'eretie nda yake rĩ na arenda meitĩrĩre kĩondo-inĩ gĩake rĩ gũtirĩ mũteti mũru na ndingĩgiria mũteti oiga ũrĩa kwenda ũkai ũguo mũhana gĩthurano kĩu kĩngĩ matũratĩrĩ na Joshua mbeca icio mũreta gĩko rĩ icio mũraiga nĩ cia kũiywo rĩ thiĩi mũrehe tũcithambie nĩ amu tũrĩa kũnũre nĩ maguta twachitĩrĩria no ngoma ikũmbũka mbeca ciarĩ njũru mũno koguo ndakuga atĩrĩ ngĩrĩkia ũhoro wa kanitha nĩ wega kanitha citige kũhũthĩka na ndiũ kana igũtiga maũndũ Kenya tondũ rũngĩrora rũrĩa maimĩtaga tũkoraga gwĩka atĩrĩrĩ kũhingũra debate ĩyo kũrĩ andũ tondũ rau Joshua rĩ teke ngwĩte kanitha kwa mũhiano ũrĩ wa kanitha ũrĩkũ ICK na nĩ ndĩ wa PEVA ũrĩ wa PEVA PEVA yugaga atĩa PEVA nĩ kuga Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa All Nations nĩ tongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Bishop Joel Njoroge kana ithe wa Sara nĩo mũrata witũ mũbugana haha mũrĩirũ nĩweo na andũ abithie ketwongerera icio ingĩ twĩna Catholic twĩna ACK twĩna IPCA na you know na nyingĩ kwatuĩka atĩrĩrĩ nowe ũrũru rwa ateti aya umenye nĩ megwĩtĩkĩrio kũingĩra kĩũngano kĩna na marumane matingĩũrio okay angĩ nao makauga atĩrĩrĩ nĩ kuuma Sakura gũkũ rũgongo Joshua ya gũkania no nao nakuo kũrĩa makauga atĩ we are autonomous twanyita rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ then kĩndũ kĩrĩa kĩhĩngĩcaga rĩ nĩ mũrĩkia kuma metha-inĩ ya mwathani if so ta rĩu niĩ rĩ nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ kanitha nja wa ũrĩa ndereirwo nĩũĩ to ta rĩu rĩ okay niĩ macukuru ma ndathomera ma mũbĩa koguo na ingĩthiĩ kwa mũbĩa nĩ menyaga rĩrĩa kũrakũrokĩrwo rĩrĩa kũraikarwo thĩ no rĩu ingĩthiĩ kanitha itoĩ nĩ nyonaga gwĩ kũru tondũ gĩkũhota kwĩrwo gũkĩrwo njikare thĩ njonoke na kwĩna kũndũ kwĩragwo ugai kona nĩ ngorwo ndĩna gathĩna mũno gagũthiĩ kũndũ itoĩ no rĩrĩ akorwo inyuĩ mũthiaga mũrĩ andũ metĩkĩtie Ngai rĩ na nĩ mwathiĩ muohwo ngoro rĩ mũcokaga kuma haha nja kũrumana nĩkĩ nĩ kana wanyu ndageria kuga tondũ kuma bata ũrĩkũ ĩtikaba mũgĩthiĩ kĩharo tondũ Jesũ ndarigwo atĩrĩrĩ ũũ nĩ Jesũ ũrĩkũ kana harĩa mũndũ wĩtagwo Mũigai wa Njoroge oigire atĩrĩrĩ atĩ caitani rĩ nĩekĩrire gĩtĩ agĩtuĩka mũhunjia agĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũhunjia tondũ gũkũ guoka na mũtinohwo ta unyonaga niĩ hakwa mwene ta unyonaga ingĩthiĩ kanitha rĩ rĩrĩa ngũthiĩ nĩ ngoragwo ndĩna ihinda inene mũno wa mbere ya kũhera na nyuma mũndũ mũcacaũku na mũndũ mũhoho tondũ nyuma mbara yakwa na Ngai na maita maigũra ndiendaga gũtinda atĩ ngĩrote ũcio nĩ ndĩritũ ũcio thigaga nake ũcio ona ndĩ mũmathi wa muoyo andũ aya rĩrĩa mũthiaga o ũrĩa mũrĩ rĩ kai mũtakĩmathaga muoyo mũima nja tuone nĩ mwagarũrũka thengio ndĩritũ na debate ĩyo nĩ debate ya bata mũno na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyambe njoke na thutha hanini na ngũkũhe maũndũ merĩ gũtirĩ andũ magũkorwo na ihinda iritũ ta andũ arĩa marakuĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa siasa family iria iracakaya hĩndĩ ĩrĩa na siasa tondũ ũthiaga ũgakora igongona nĩ rĩa mathaa merĩ family kuma harĩa harĩ mwario ũrĩa ũrĩnyita andũ ũgeni kinya mũndũ ũrĩa arĩ mũthoni tondũ ngwĩciria nĩo athoni nĩo mahingaga maheo ndagĩka 25 no kuma hau ũkaheo ateti mathaa matatũ atĩ family ĩrĩa ĩracakaya ĩna ndagĩka 25 gũcakaya mũndũ wao kwĩrĩ ũmatigĩte no twambĩrĩria kũhe ateti tũkwambĩrĩria kũhe ũrĩa ũrenda MCA 10 AMP AK ĩgatuĩka tarĩ gĩtumĩro gĩa ateti koguo iga kwĩna MCA ketoro MCA MP senator governor women rep acio nĩo kaingĩ wĩna rĩngĩ ateti 50 makũheo kamweke ga kũgeithania no family ĩrĩa ĩracakaya ona magĩthoma tribute marũgamĩirwo hau nĩ mũtungatĩri hau thutha marĩkangie mwaria wa athoni mũciĩ ũcio wĩna airĩtu ta 5 marerwo nĩ ũmwe kwaria no ateti makũheo othe
na muhunjia ikarite hau abarogamirire namba 2 family yaku irwo ri ithia kwi mutungatiri ikamera ni turageire na musimba uyu tugukwihoya utuhe muthenya uria ugaturutira igongona mutungatiri akamera ndarora kalenda yakwa ndironeka muthenya fulani no mutungatiri ningi oka muthenya ucio ena ihenya ria kurikangia ugakora ona mundu athikwo mundu wa miaka 80 no athikwo tari takwagirwo bata athinikanio nitaguthinekanio tondu mutungatiri na ihenya na kuo kuria iruga ria ndanduka ri iria gia na gathedire niguo kwa mundu wigatu ri riu ningi maguthikinya mathaa 5 family ikarite thi githikiriria story iraheano itari cio yukuite kinya ate mangiorio me mathiko mao matingitikia me mathiko moria wao ni twagire purpose yakira gutumite tuthie kundu tuyuga kanitha-ini nyine hoyaga Ngai andeithie ati ingigekora hindi imwe ndikore ngihoya kura ndikana ciitirie kanitha-ini tondu gutire kindu kiageire twahakire giko na ndoro twara tutakigongona ura twekire 2022 twaire tuyuria atiriri kanitha mundu aguthia gwika atia na mbemwe mundu aguthia guthathaia Ngai kumucokeria ngatho namba 2 mundu aguthiaga kunyitanira na aya Kristiano ayangi magia na kindu gitagwo fellowship wa gatatu mundu akaga kuigua kiugo kia Ngai nigetha kimu edify kimuhe hinya nigetha hote guthie na mbere thabari ya maica no waingira kanitha ri angiko service yuma ya mathaa 3 muhunjia hunjitie ndeka nyingi ni ndeka 15 ndeka 20 na thaa icio arahunjia ona andu ingi ni maingirire WhatsApp acio ngi me TikTok acio ngani mararora thaa ya kiugo no muteti anyita microphone akuhingurirwo kigongona marie mathaa 3 kinyate ungireherwo igongona TV ni no yurie ne kanitha kana mucemanio wa siasa what we need to do ni tucoke na thutha tuyurie purpose ya igongona riri niki wakeri ndingikorwo Joshua juga ni thia kanitha osade na hunjeirio miaka iyo yothe na ndire ndagarurwo ni kiugo kia Ngai ndingiuma kanitha na hunjerio njoke nyume hauja njuria andu atiriri mungigirwo bunda haha ri na mundu fulani ri mungithura tafunde gakorwo tafunde karungama you see ucio ne uma kanitha-ini acoka uma haha njoria andu atiriri na ndaiguirira ira mwaigirwo bunda haha ri na ng'ani haha ri mugathura mukauga bunda ni sawa ni mukimenete mundu ucio ngi mukauga na kaba bunda but again bunda ne gakorwo barotini digiri ndingi qualify twarua you see twarehe ithako maundu maria serious na wana twarehe itherũ riuru ati ni nguthi nderi tongeko ni urarugama kuria Nyeri governor na turacindana nawe njuria andu mungigura mutu wa mukorofia na nderi tu haha ri mungithura ki era magete mutu wa mukorofia nisa no ukorwo kimenete nderi turi but surely reke tukorwo na gitio tugika maundu na tutikorire the purpose so etekeguria tiriri kikiuria kiega uba unless it's a ritual uguthite kanitha gwikate na twenda kuga atiri ni both divide tondu ungirora kani andu athi mwena wa thirikari na kio ndagweta makania mandauga atiri makania mama ungirora fataraga kumenya Facebook page ya Mũteti ukamenya ucio kanitha ni kumuhe mweke wa kwaria uria kwenda riu ngiuria atiriri guku ri na iguo turenda kuhingura maundu maya wetha kani MCA ri ndoi no meterere nja aiko no arumane na ndauma kanitha thiini ri ndigikorwo na thina no ndauga atiriri aiko ona urire nginya metha ya mwathani ri na mwacoka mwetwo kahina ukorwo riria andu mahoyagirwo nimekiragwo daimono you see problem ikoragwo eretiriri na riha niho riu we niwetigirite kuigirwo moko ni mundu hoera wi haria nduigagererwo moko asa ndukunjigira gitumi ni giki ni ndina na rujuire ni guthuka twathahirie riri na that's a personal opinion na Pastor Silas yari kuria Muranga aranjira kwa wateti matigutuhuka no kiuria gakwa ni riri Jesu ri ageirwo kamuturire-ini waku eke atia ageirwo kugarure urari Saulo utuike Paulo no Jesu utana kugarura ati ukiingira kanitha ukwaritie ciaca cia maheni waingira kanitha wahunjirio na wauma hauja waria cia maheni namba 2 purpose ya guthi kanitha niki uguthiite kanitha ukahoe kura kana uguthiite kanitha ukarathaie Ngai angikorwo nguthi kanitha nigetha ngahoe kura reke ikare no angikorwo nguthi kanitha ngarathaie Ngai ni nguthie
no nĩ woria atĩrĩrĩ mũndũ araga gũcenjeria ha you see Nderitu nĩ ũhoro wa kĩeha kana gwĩtua reke ngũtarĩrie mwathani agocwo nĩ ngeithi aca no mũndũ wothe anyita microphone mwathani agocwo akenjuge kũringana na kanitha witũ unjaria ũhoro wa Presbyterian no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku ukiuga mwathani agocwo na to ũguo ũgakorwo wĩ mũira atĩ nĩ ahonokanagia na ndũrahenga andũ reke ngũrie Nderitu na nĩ utaga ũira na thĩinĩ nginya wa district yaku nĩ ũĩkaine koguo ũkiuga ũhoro wa mwathani agocwo rĩ ndugaga tarĩ thicwo tarĩ rĩrĩ tarĩ mũtugo tarĩ ũndũ tarĩ itherũ nĩ ũkoragwo na karugendo you mean it reke ngũrie Nderitu na haha tũkwarĩria kinya andũ arĩa matũthikĩrĩria nĩgetha twambe tũrũnge tukiuga tũrũnge society tukinya kĩgongona tũkĩrũnge tucoke tũtherie siasa tondũ ira tũrarĩ kanitha-inĩ rĩ na ũndũ ũmwe kiugo kĩa Ngai gĩkũgarũraga wetĩkia mwathani Jesu nĩ ahonokanagia rĩ kũrĩa we ũrathomire ira rĩ mũrarĩ na ndagĩka ya mũhunjia kũria no wĩ gũkũ ũrenda kũhonoka arĩkia kũhunjia rĩ nĩ aroririe no wĩ gũkũ ũrenda kumbũra mwathani Jesu angĩkorwo ndanoria rĩ no ũkorwo nake ndaretĩkia kiugo kĩrĩa ahunjirie no kĩgarũre mũndũ tondũ ũngĩhunjia kiugo ũretĩkia nĩ gĩkũgarũra mũndũ nĩ wagĩrĩirwo ũrie he mũndũ wĩ gũkũ waigua ũhoro ũcio ũkwenda gwĩtĩkĩra mwathani Jesu no tondũ nĩ twahingũra tworĩra the purpose of the church kana the purpose ya kũnyitana hamwe ndakora wa mbere nĩ njũke thathaie Ngai wa kerĩ ngĩe na fellowship na Kristiano wenzangu wa gatatũ hunjĩrio kiugo kĩa Ngai nĩ mũthĩnjĩri Ngai irio cia muoyo kĩni edify hote gũthiĩ na mbere na kĩngarũre mĩtugo yakwa ndingĩkorwo nĩ ndĩronekaga ngurunga cia tunyani na nĩ thiĩte kanitha mwaka ũmwe na ndĩrĩ ngurunga-inĩ cia tunyani hĩndĩ ĩmwe president Moi orĩtie atĩrĩrĩ angĩkorwo bũrũri ũyũ na Kristiano 85% rĩ ungumanio na all these ills turarĩrĩria rĩ then iragĩũka nĩkĩ angĩkorwo for sure tũrĩ a Kristo metĩkĩtie Ngai na magarũrĩtwo nĩ Ngai going forward and we need to get serious nĩ twagĩrĩirwo tũtige itherũ na maũndũ tũtige itherũ mĩciĩ-inĩ itũ tũtige itherũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũtige itherũ kinya tũkĩhoya kura nĩgetha tũmin ũguo ũrauga atĩ ũguo ndĩrauga niĩ Joshua ingiuga rũciũ nĩ ngeka ũũ atĩ no ũnjĩtĩkie Nderitu ũngĩhũrĩra thimũ njĩre Joshua ũka rũciũ kĩmũrĩ ingĩkũra nĩ ngoka ndiĩ ndagũtĩria tondũ I mean what I say no ndingĩeterera gũkĩa ĩtigarĩte ndagĩka ithano nĩyo ndĩrakwandĩkĩra gwĩ kaũndũ kaumĩra ndigũka no kinya tũgĩe mũtugo nĩguo tũtirihe ũyũ kĩnothia rĩ he kaũndũ ngwendaga ũrĩkĩrĩrie Joshua ũiga atĩrĩrĩ nĩ kwagĩa mũthenya itha wa ũhiki kana wa mathiko ona kana wa harambĩ ĩtĩkwo kumwaria nao na mũtungatĩri kũringana na makanitha maya twagweta nũmenyithagia ateti nĩ mũtungatĩri he maũndũ merĩ ũgũthiaga atĩa tondũ ndamũno gũtoo nĩ njũnyũ mũrĩ ateti niĩ ndigĩkĩũĩ andũ arĩa mathiaga kanitha rĩ no andũ arĩa rĩngĩ makorwo me agent ateti me maũndũ macio na rĩrĩa kũracario ageni rĩ no matumagwo ta rĩu mũgeni wa mbere ũrĩa ũkũpropose angĩikara handũ thĩ nĩ harambĩ ya mũrimũ nĩ mũhecimua either ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ kana ũrĩa marecirĩria nĩ arenda acio nĩo target ya mbere magĩũka rĩ tondũ mũndũ ũyũ ũkinyĩrĩte kĩrĩa arĩruta rĩ ũgagĩkorwo ndũrĩ na authority ya kũmũrũgamia na the sad thing na gaka ndanekora handũ mũteti arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha ũthi kanitha fulani na ndũkarũgamio rĩ ndũgwe kanitha ũthiaga agĩkorwo mũtungatĩri ndũmuonete wega kana ndarakwenda rĩ wanengerwo microphone rĩ akarũgamwo hau thutha waku no kũrĩ nengĩ aikaraga thĩ no kwĩ nengĩ agũikara thĩ ona akatua rĩu arĩ serious akĩrĩwa kĩrĩkanĩro nĩgetha akũhe ndagĩka cia kwarangia wĩtotore nawe kũrĩ handũ mũgũkĩonanĩte kana nĩ areciria warĩkia rĩ kũrĩ o kaũndũ gwĩka kega tũngĩtiga mũtugo ũcio na mũndũ oga kanitha angĩkorwo kire ku worship aikare hau thia hunjĩri ta sirikari angĩ mũtetia gũka na 10,000 no kwĩ mũcirika ũtũraga arutaga 10,000 ũcande athomaku ĩyo nĩ tũkũndaga kũhingũra imũrĩ kũu mũrĩ tondũ kanitha nĩ wanyu na atungatĩri nĩ anyu tekeheane ngerekano oro ĩmwe he mũthuri mũranjĩrire atĩrĩrĩ aretetwo harambĩ handũ wanyita kũka dispatch rĩrĩ local church committee yona kũrĩa kũndũ kũrĩ kanitharĩ nĩ harĩ gakamĩtĩ ga ũtongoria thĩ magakĩrwo magĩũke taũni ndũĩ rĩu arũgamia aingĩ magĩkoragwo taũni ĩno rĩu nĩ mũndũ ũmwe ũraheaga ũhoro ũcio athekete mũno twĩna gũkũ wetu kwa mĩhũni kanja rĩu rĩ nĩ tũkire na nĩ tũkwendaga kuona arareherwo kandi mũbanjĩka
we niwe rĩu mũgeni wa gĩtĩo wanyita arakĩrĩkia arakĩnengerwo ciake rĩu areciria rĩu nĩ kũhĩta arehĩtaga ũrĩa agatwara indo okay no maracoka ateti matioine macemania na golf clubs ici niĩ no andũ akwa ng'ania mekũnjĩtĩte ona ndametanga tũnyue cai gũkũ akenja koguo nawe mwĩte acio nake nĩ aretĩtwo one tiandĩkĩtwo rĩtwa rĩake no rĩtiandĩkĩtwo nĩ ũrĩa ũngĩ nake ũrĩa sitting member of parliament nake rĩ kũrĩa bunge nacio wera kĩbanjĩka gĩake kĩa mbeca ndageria kũria atĩrĩrĩ mũtĩ ũcio ũtarĩ ũhinga akorwo nĩ mũrenda cia andũ acio othe rĩ ituwega kũmera na ũkĩmenya ndũgagĩkorwo wĩ wiki nĩ twĩtĩte mũmbunge nĩ twĩtĩte ng'ania na ng'ania na ng'ania na mũndũ aiyũkie kana kwenda kada kwenda icio nĩ debate twenda kũhingũra ona tũtigũthiĩ na mbere hau no kĩũria nĩ atĩrĩ tũramatha muoyo tondũ nĩ ngũrora riboti hena riboti ya haha ndonete ũrĩa thĩinĩ wa thĩ na to Kenya ũrĩa andũ rĩu matarĩ na mwago wa kwenda gũthiĩ kanitha makinyĩte andũ makona ta gũtarĩ Ngai mũndũ akenda we mwene gũmatha Ngai wake we mwene no tũmere kũhĩtia kwa mũndũ ũmwe no tũtiũkuo we kũrĩa ũrathiĩ rĩ no wega kuga atĩrĩrĩ na tondũ ti ciana ithiaga akorwo tu umuma kũndũ gwĩtanĩtio na Ngai reke tuone mĩario yanyu ciĩko cianyu nja mauma kĩgongona-inĩ tu na inyuĩ mũrakĩhũra heneke angĩkorwo na inyuĩ nĩ mũgĩtĩkĩtie Ngai ucio mũtũra muoyo atĩ roho mũtheru na ũngĩ na mwana na ithe angĩkorwo nĩguo mwĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ kĩno twarĩ thĩinĩ wa hasla na ũngĩrorire ngathĩti ya mũthenya wa mũthĩ na thamuno tũrĩrora amendment iria ciĩkuo by 25th kwĩna amendment gũcia nĩtũgũcirora ithaa rĩa kerĩ na nĩmwageithio mũno na wakiri Ngũnju wa Mathenge gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa we nĩ njũĩ kwĩ handũ ndagũkorete na Gideon Moi ũririkane no korana ta ndakana ndagũkorete handũ tanyua cai nake we na capacity ya gũcemania na andũ koguo we gũcemania na Gideon Moi ithe wa Ngena Itinga ona ruto ũcio rĩ twaikaraga thĩ nake othe ugo ona mũndũ tacemania nake no Moi tondũ ndakĩrĩ mũnini yũ tũcemania nake tũgĩthoma Ngũcia warĩ primary hĩndĩ ndio ndiamuonire koguo nĩ kuga atĩa rĩrĩa ũronire president acera Kabarak nĩkĩo kĩrathire meciria-inĩ maku kĩrĩa gĩatũma ngũũrie ũguo tondũ nawe nĩ wonekete mwena Matiang'i ũrĩa ũrerwo tarĩ we mũrekio wa Uhuru wa Kenyatta na thĩna nĩ atĩ ningĩ we ũrĩ wa PNU we wa PNU nĩ wa support mũndũ ũrerwo anga nĩ wa Jubilee rĩu andũ onao makaga gũgũtheria mbica kĩrĩkĩo ndoka ngũmatheria ta mweri ona ũrĩa ũtonaga no wekuona rĩu mũndũ ũtaiguaga nĩ akũnjigua tengehika kaũndũ kau kuga na kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩaninire kanitha icio rĩ cianinirwo nĩ kiugo kĩwagweta ũhinga na siasa makanitha matuĩkire battleground ya political power Europe atĩ ona he hĩndĩ Pope nĩwe wakoragwo arĩ political leader wa thĩ koguo Pope nĩ arahunjia muoyo no nĩ ũraita thakame by the Vatican yes is a city state is a political power is a political seat Pope is a head of state mĩcemanio ĩgĩtanwo ya atongoria thĩ Pope nĩ ũmwe wa andũ arĩa matongoragia a republic ĩtagwo city state he thinema ndĩrona kanduĩka nĩ ya anga two Pope ka nĩ ngũbĩririkana na ndĩonire siasa iria ikoragwo ũngĩcoka thutha na ndaria history nĩ kũrĩa ngĩaria kũrĩa ndĩmenda kũigua ũrĩa ndoiga mani misquote na nĩkĩo ndenda kwaria ũhoro wa history ya kanitha harĩa woimire magomũkũ misquote wauma no wega rĩu no wega ngakĩra andũ the reason niĩ nyenda kũgera history tondũ that cannot be contested rĩu rĩ kanitha icio ciathirira nĩ ũndũ wa ũhinga na political power ũhinga nĩ ũcio mũthuri arauga atĩrĩrĩ atungatĩri acio ũrona amwe rĩ acio rĩu oru tondũ aingĩ nĩega atungatĩri acio aingĩ ũrona maretĩkĩra kwaria ũru na kũrumanwo rĩ makoragwo metanĩte na mbeca cikoragwo cibangĩtwo nĩ cigana igũka koguo we nĩ platform ũraheo ona angĩ nĩ megũkwĩra ũka mũgũthĩre gũkũ nĩ ngakũhe ũka mũgũthĩre gũkũ koguo nake nĩ etĩkĩrire mwethi wa muoyo ng'ondu nyotu nĩ muoyo ĩhũrwo oige ĩrĩo nĩ hiti koguo no njĩre kwĩra kanitha atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũmĩte majenzi
identify by the way mara occupy kanitha yes ndio matiathire irabu ndio majenzi no mathie irabu tondu na atatiri mathie irabu ndio majenzi ne mangiathire mikawa na ne mangiathire clubs icio reta members club tondu atati makorwo ku ne mangiathire Thika Greens no mathie Muthaiga no mathie Sigona no mathie Thika club no matiathire mathire makanitha anake aituri marathie kanitha kwira pastor ni tuguguthondeka weri maramwira atia no ariganirwo ni wira waku na no arekire ngoma oke athahie kigongona koguo one adocio uroiga ati global trends kanitha urathio thiete thi nginya Brazil makanitha riu matirakora in terms of members marathi manyihitie kana mainstream kana ni icio cia andu kiumbe charismatic churches. The people born after 1995 are no longer considering churches and mosques as a place of refuge. Okay. Neo ni data ikitwo ni UNESCO. Koguo ri nwega mundu giatiriri. UNESCO report. Yeah, is a UNESCO report. Koguo ri andu meke uguo i. Thondeka king'aratu ai kiria mundu muhatike ni thi angimatha Ngai na mukore. Na ni ciiko. Tariu ri chief guest wa kanitha ri egi ukorwa ri Ngai. No, chief guest ni Ngai niguo. Njuga ni menda gwita chief guest mina anniversary ya miaka 20 30 40 50 60 mwigie gwita u andu matengera gwita president. Acio ngi magatengera gwita governor. Acio ngi magatengera gwita no chief guest wa makanitha ndegi gukorwo ari andu acio. Egie gwitwo jaba ya witikio. Shujaa wa imani, a hero of faith. Muthuri wikarite na muka miaka 60 makarera ciana njira-ini ya ungai cikahika kana ikahikio ci ngai-ini. Muthuri wateithagia atumia a ndigwa, mutumia watumagira itambaya ciana cia ngoriai magitura mehokete Ngai magerete njira ya mutharaba. No ndu kire kiagiria mumete bishop zake kinu gitange kimeta makundehera kiathini ni ndirenda mundu ukana mafecha uyu niki akundehera tiga ngano na hiyo na gwakwa ni ndoragire mutumia wakwa hihi ndimurumagia ta ndarama ciana ciakwa ciritwo ni nditonda cirekerei koguo ndire kionereria koguo no njitire mikora ire hana tani no anyita ndingita mundu muthingu oke arugamirire uthingu kanitha-ini ya moro kama ndingita na reke ngwire u kanitha icia onaga cigita ateti aria moikaine ni matuhukaga urore mumeti bishop ucio kana reverend ucio kana pastor ucio umarore ungimaka muno wiguite Nairobi no manyua njohi hamwe ino na nigukwenda ndakwira acha no ndiragweta mundu ndinauga Joshua na ndinoiga Zack ni nigukuhendera kuhe example atiriri urauga muteti na muhunjia ungiona muteti ungiona muhunjia wina kanitha either ni mainstream teicio roiga ati akibishop oiga gutiguka ateti weri we bishop wa dinari imwe no no akararia munene waku woiga ithu tu autonomous ni no njete mundu uria gwenda cardinal ndangigania akibishop ndangigania no ucio munene muno ri moderator ndangigukania wetana niki ndehitana maitu mugure ucio ni mukora no ungimumatha wega ucio rakararia ndungata ira nene kumukira ni muitu moya-ine ngurunga-ini cia aitu na acio areta hasra na dynasty ri ndakurire atiriri riria nie ndahuranaga na possibility ya andu guthura Ruto by the way ni ndahurirwo muno ni ndamenirwo muno no kiaga gite ni gikuyu gitu ni kumera mutigathure Ruto ni ndahurirwo nginya gicagi gwitu tariu ri itura ria mami Mathare-ini na itura riakwa kuria ndina mucio wakwa kana tabetuge kuria ndathomagira Kigumo primary na Mathare-ini primary ndacindirwo ni mundu wa UDA adinjire na kura ici Kigumo ndacindirwo na kura igiri niwe ari na 687 ndai na 686 685 kuria gwitu Mathare-ini ndai na 498 ai na 503 ni ndacindirwo kuri andu aria makuite thakame yakwa aria ngiciarwo maciarirwo twitanaga mihiriga na ndacindwo niki ti undu ungi ndacindwo ni uria uroiga Ruto ni mwega na nie ndahurwo kumera matigathure Ruto tukagerera haria kaihu kagereire mwa muthura ngimenwo riu ri
haria twacokire guka ni ndetikirire ndahotwo na ngeinuka bethe ndari mukenu muno ni nguraga thaa kenda ri thaa mugwanja ri ndui ndari na taring center nyumba yakwa uria uratumirwo ni agent akwa we tuma kutwo ni ndeki agatuma atikia gucitara ri ndacogoretie ndogoreti na njokagiria andu makomboki na kandere ndu ngatho muno tondu andu acio ni mathurire kandere ndu kuria rugongo na ni wega mundu wina tuindo twake ni aiguaga muno acio ni andu membeca andu amacani ko ndu ngimahaka mathikagiria uria uroiga kienda giki kingi kitari no hoti munene ri andu mokire makihenio munene ruto koguo ndamenirwo kumera mundu uyu ri ni aramuhenia na ngimera atiriri ni ndiramuwi Ruto twaikaraga nake cabinet na nguraga atiriri andu mabanga ite cia cabinet ri ni ndiukire gatuma mabange ati chairman ni we uyu Uhuru Kenyatta chairman haha ri methe ko bangitwe thiite uyu mundu raigi uikara haha ri ni attorney general mundu raigi uikara haha ri ni deputy president riu gucoka guthie kuu kungi ni mabangaga ndaigagwo Ruto haha ndaigagwo haha next na I didn't deserve it koguo ndekagirwo ngoga itegie uria wekirite hau ri enda kunyambatia hinde cirie ndi munene muno nguruke kana arenda kunjiga hau nigiriria kana hi arenda kunjiga hau ena message na ndamenyire ni message iri ko yariho message iri mundu wabaka ite cia cabinet ri ni amenyete atiriri kamundu gaka kanini uru muno ito ndakiri munini I was the youngest ndathie ri mundu ni amenya atiriri kandere kimundu kire gitire guoya giki no kio kihota kurumia mundu uratugia ito ndu ni tondu mamenya Ruto ni aragia Uhuru na ndimuringaga ta cia haleluya ndona kanya riu ndiraigwa hau ngwiciria mendaga handu tunginyita na macati kana ngundi nikanakwira atiriri mundu aigite na hende kire uguo hende andorire uru o maito me na ngethie kumaka tondu turathie Uhuru akiaria agakiuga minister for environment Tobiko cab paper number heka undu menda kurifa hindi ori Ruto ri na kengwire andu arĩa ndameraga nĩ ndĩmũĩ tigai kũmena ndiramwĩra niĩ ndiramena Ruto nĩ kũmũrora I know the guy hĩndĩ ĩyo maũndũ mararĩrĩrio rĩ Ruto ndarĩ hau never mind karamu ke haha cabinet memo ci haha ciĩtwo cab memos ndarĩ hau we atindago areka mathabu ma kũrigwo imũndũ ici ciothe nĩ irĩkũ citanyitaga mbaru agagĩcitara ageka mathabu ma ithe wa Ngina hau aikarĩire hĩndĩ ngaikarĩra hau aikarĩire ithe wa Ngina ngacirumia ici mũndũ ekaga mathabu he was calculative na reke ngwĩre Ruto ndatuĩkire president by accident Ruto nowe mũndũ ũrĩa wanenda gĩtĩ gĩa president ũtukũ na mũthenya kwĩ riũa na kwĩ mbura and worked for it for 25 years aya ngĩrĩ mũndũ okĩra ageciria nĩ arenda ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ritũ dynasty rĩ na hasra rĩ yarĩ dichotomy ya createtwo nĩ siasa ciĩtagwo politics of race class politics na twadiscussa king'ang'a nawe ati was it a class war? It is class war woka waiga atiriri hasla ni mundu wothe utari dynasty ni mundu wothe wina cio na ni haria njikarite ri ito Ruto ti muthini Ruto aina ndege mugwanja by the time tweka campaign Ruto aina micii mugwanja aina cumulative arina ika 28,000 acres Kenya ngima cia migunda kogo ti muthini mundu wa muthemba ucio ti muthini riu ngira andu aitu atiriri rigi iyo ya arenda kumweheria rigi ya halves na have not ri within halves when have not na rauga atiriri ni ndire ici itonga ni kunina riu cio gatheti ya muthirandika Ruto goes back to dynasty andu aya hari the Mois the Kenyattas the Odingas andu aya hari maenda kunina mwana wa muthini ona mutiwe papa inywe ni mwi God mwana wa Sara ni kuninwo ndiraninwo hurwo muingi wa Ngai ri uki identify atiri ni kuri mari na ni kuri matari na ngimwira ugwati uria munene wi mbere itu Gikuyu ni ati toima level ere ya Ruto na Uhuru na Odingas tugoka level ya gicagi oko Joshua ni ari ngari akahurwo ni aria matamiri oko Joshua ni ari kamucie ka mahiga akahurwo ni aria matari tondu ara consider na cio oko Joshua ni ari halves and have not ni we yo hustler versus dynasty akihuthira kaundu kau kuga atiriri indo iria ciothe mutura mwiriragiria ciairwo ni mbari ici ndanyita mathaga ma bũrũri nĩ ngamucokeria mũndũ kĩndũ na kĩngĩ na niho Gachagua eraga andũ atirĩrĩ maika campaign na gũkũ akĩhenia andũ Gachagua erĩte andũ na magetikia tondũ nginya rwĩmbo nĩ rwainirwo nĩ njĩra mũrata wakwa Mũigai nĩ etĩkĩtie
Muigai ni etikirie na ngimura atiriri Muigai na niwe etikirie acha nimura twa China ni mwega reke acuhe na micuha ni gukena arakena tondu ni mamutihirie muno Muigai ni etikitie ati Mayangai Ruto oya power migunda ikatinwo na igatinagio na fiti panga na fiti na Gachagua merete atiriri ndoya nie mwana wa mau ni nie ngatongoria ifoya na panga na fiti mundu othe tari mugunda tucemani tareke ngwire wethe kwa ngura theka mundu wa Ngai eke ngwire mundu wa mbui abothe ke tondu wangi gukena mitheko yakwa ni kwa kena guka ngwire atikani ndeke mutu ngwire atiriri nie nawe ri na Joshua ni twamenyaga atiriri is a political gimmick tari togu ona acokanirira na itonga icio ri nie ndirona agika uru na nigukwira ndirona agika uru ta president ndio amwe gocire gwata wa muru ndarahitia tondu ni maheni ari na muhindi yo the reality of the matter ni ati there is nothing called class politics utikindu gitagwo uguo na nigukwira niki muingi thina uria tukona guithio tuka TV ni ici na ithu tuya microphone tukiaria ni ati tutimenyaga aria maratuthikiriria ni maratwitikia tutimenyaga ni metikio uria twiga uguo ukiaria kiundu kia wana we nduramenya no kwi mundu wetikia kuri andu metikirie gwitu Murang'a na ngi ni aitu ni nja ngugera uguo hari umwe witu wetikitie muhiriga-ini witu Gachagua niwe ugatongoria kuoya migunda guthie gutemanga migunda ya Kenyatta andu manengerwo na fiti uguo ugathiana na makinya kiboya gikahandu ukana banga ugathie nginya Muigai ri anjirite riu nitwoimira na nikionire Ruto ehitithio Kasarani Muigai andikire Facebook-ini yake akiuga mwana wa muthini ni athana na nderi tutwana mwana wa muthini ni athana twana ikire ndeke mwe second aba tike tondu ri no menya tware ngo igoti magoti ni maingihire no Kenya twambe tukire na mase unengere ngatheti ya gucira irari kuma ciaira nacio mothe tukora ucihũthĩra niguo turania ati riu tugithie na mbere ni kuga ati aria kwirarwo mundu uri na mundu tari ri niki tu niki ku guide siasa citu cia 2027 by the way twatigaria ke ni 21 months kan 22 months 21 so ndugitare kuma 630 days kuma February twatigaria mieri igana tuko tuthiete riri tuko twauga ne mweri wa twathie November yes ona ekemaka uthire twari horo mieri 12 ya 2026 na mieri 6 ya enana ya 2027 kuko turari horo wa 20 months only kuko ucoke weherie mieri 6 ya siasa ya wafefe exactly kuko ni nginya February yes hau ne hwazaki matigagira wera ni hodatigire riu ni kuga atia hihi na no tukurania ati ungeheo gite thata ici ri hihi ni kiundu giko gikiuga kwa ihinda riri kuringana na kuria siasa iragiria na mbere namba igiri ni riri uhoro wingi na wandu aria mathuritwo ri andu aya atano ri ni mabatie na kwaga kwiriganiria ati kwina wira maheirwo wa kurutira muingi wira o ndu matukiugaga kuranira uyu ria mucio ndiraroria ndiona ngano ngadu 2020 ngoete voters card kana kwi register ni kuga ati tugithie na mbere tukwamba guikiria tukicokeria kahinda tari haraya twina zakinothie muingi Joshua Mwangi na mundu witagwo Majipia anjira athekete akagwa na ite onake anjira ati etikitie ni agakorwo ina ikangiria cigana riu ene cigana ndio ene cigana ajite ona hena mundu mwanjirite ati riri ranji icira nina marisi na guku like lunches yes imwe ya ikangiria ite ni gakorwo yake ari yake ni ate tugukorwo ati conversation ile iguthie na mbere thini wa siasa niguo twageria kwira mbeu njithi urugamai ite yes mutigatie mukirwo mundu wothe mwithi achimuraita agency rugama o kirio kuhota rugama kirio gwika no kurora qualification ura qualify ki ambiria kwihari he mundu mugereti muno na guku hindi no kureko gitege gya sendege na guku baringo yes mwana kama ni muno yes ya utaginya ciringi 200 yes kura muthenya ngara twarite nguku you can yeah I saw it nguku agana bebe na nauta wira mwega rugama mutigatite mukihenio ati muka support andu inyue ene rugama ite icio gitemata kurugama no kimwe kurora ura qualify ki wahota una guthie maguru kwena mundu wathurirwo na kibura faithikiri ahikinya guku ngena maithikiri no rira kinyire ri oire njogo agotaga thuri maguru ngere na itinga no ngiari na bara na funda niguo no mathuri aria ngethie maguru gitemata kurugama ri abotige gitemata kurugama no kimwe tondu kina mwene gitiga president kina Fred Matiang'i
Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinende, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinende, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini. Ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate. Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumerie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio Kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tugicokereria na ni he kindu tuthomaga kuria radio ya Inoro tuku tutumitaga no university twetagwo the world new order. Ni wega mukaruraga mabũrũri maria marathie na mbere. Nepal mundu urathurirwo ni mutumia wari chief justice na athurirwo na social media na social media kwina Madagascar tha hidio ni gutuka irajurina ndio tuituka na agakora horo igi thitima na mai ni ma energy and water borithi ngamarero marathe andu mararega president na kiaruga tari coup attempt kwina bũrũri waingi Botswana ni ora kurathire na mbere ni moni ora marawi kurathire na mbere bũrũri ucio ngene uriku Ghana na Seychelles is an island country muthuri urare ho ni wega muikare mukimenyaga ura kurathie na mbere thiine wa thi ni atia kurathie na mbere atiriri Joshua that now ri wandu meharirie riu moving forward riu ningine tukerwo horo wigi aria mari matari na aria matari na kuratwika kira kiragia andu aria matari thiine wa mwena ucio wa dynasties ni tondu ona andu aria angi nao matari thiine wa dynasties ne mareriragiria the money bags. Yes. Thank you. Ate matikuhura dynasties tondu kiton marugaga atiriri ona ni itari nacio ri ni angirendire support ya andu aria
matare nacio ta ngwe uregeta ru mukawa uria very popular tutegutira tukiugweta ri mundu tana support kana ta support one dynasties ri no wetane sapa kana raji ya shilingi milioni 1 ndani imwe kafogo eno ngiuke ni kafogo no muingi ucio urauga ni popular waku ate gimanya akone bia urenda tondu campaign by the way campaign ri ya president ifataraga bia ciga niguo andu maitu campaign njega theru ri is between 5 to 20 billion 5 to 20 billion campaign theru so trauga 5 to 20 billion icio nicio mbeca iria mundu akoragwo akibatara either kana ni ukahotwo kana ni ukahotana Joshua kora twikati 2027 ni mukerenyu iciringi icingi ciothe ni story na muno gite kia president ona ko twagere kurigiriria Gen Z ate iteici kwaja ithano kuma gite kia governor ikuru kayu ona mwaigua mwena umwe wanyu ngituka magite kia president ni athio nake akarugama no tukauga ate ciringi cidi itatembea yes Jitikiria bwana Derito ngwire ati thina ro tukoragwo bũrũri wa Kenya ni ati the political class ujithikiria ndemete uguo nio maikaraga thi magakorwo mena thina wao either wa retain power ya menayo kana wa gucaria power magacoka makoya thina ucio makaunengera muingi ugakuwa thina ucio tari thina wao riu makaumira ku fix thina wa aya me in power ndenda kuga ati andu aya metwo dynasty quotes muikia wa kura ageciria ni andu aria mena indo nio turerwa aria manathana mena indo no uyu ureta acio dynasty onake arenda gwathana atuike dynasty no riu muingi ugakuithio murigo ucio Kenya benjuria kiuria na nguo wega thirikari no iho ya thuro ni andu a hasura ri iguthuragwo nigetha dynasty ciengute complete na indo ciao cia dynasty tucioe tucokie tuke citu itahwo wege kundi kiari kuo gitari gitikiria andu aria maingirite gikundi-ini kiu hindi iyo ri meragwo ati nyumba ici cie guku Nairobi ri tariu ino ni igatuika yanyu ona magathio kiroko kugaga riu ino ni yako kumi possess na roho cio kaingira kinya kanitha ati we urathi ukerwo uke na mbica ya ngari witikie ngari iyo ni yaku you possess diga twanyita no ngeheo ndungimikira maguta no kinya ngeheo ndungimikira maguta ukenderio kindu gitari ho ni tondu uyu urakwenderia arenda ugure nigetha ukingiare meciria maku umuringie gikiro kiria auma muhunjia kwenda gukingiare umuhothere kiria wina kio we atonge we utigare ro hau nake muteti arenda utukanirwo umuthure uguo umumirie umuhe power hau acoka hakanithare hau hakanithare ne mufatie gwakira mutungatiri wanyu kana pastor wanyu nyumba yanyu yake ya mahiga ida muraga kura iguru tuna nyumba ya dhahabu were ndakiro ya mahiga na nyumba ikara cia ndoro Paulo augaga atiriri mbica ici kuhunjia ri aya nawe ararutaga wanjua mutungatiri ni airo kona njua ciake aranika ahuthire cio gwaka nyumba yake Luke ari ndagitari no ari philosopher Retia ni John o mundu ni airo kona uriekaga nigetha woka ri no ndungikigiria mundu arathimo igwe ni akwenda ndungata yao ikare wega thina ni ndungata yo ihuthire wara igukugia kwira ni ndirona roho ni ajariria he na andu igana rimwe ha makuruta 10,000 na ni hendo ya ruthiririe Derito akonekete Derito thuti yake ni 50 uguo na ni aguconoka no kinja liumira andehere arite muno nake muteti agoka tareke huthire ngerekano rahe anu ni gatho agacagua muthuri hete gitio muno na ni ara confess ile muthenya ungi arauga andu maumite thirikari-ini ya Ruto ni itaumite niguo uguo muingi wa Kenya ni wonete thirikari ino ya bottom up ndiraturuta bottom na ni maumite ino ya Ruto na Gachagua hindi yo ima ya Ruto na Gachagua na muingi ukambiria gucaria njira ya mundu ungi matwara riu kuria kwama na hindi yo no kinya Gen Z magiuka ri tondu ligathe maumona hamwe na Ruto ri Gen Z ni ri kugaga mundu uria ungitutwara ku tuthiaga ri ni matiangi na nio magwetagia matiangi uka ututware ku tuthiaga tondu economically twina thina na andu aya ni tuona matiratuteithia gucofu thina witu no nago ligathe wa Gachagua mohitania na mundu wake William Ruto magia na political differences kwambiriria gucario a political solution
to the problem ila mauma nayo. So it was a political problem between Ruto and Gachagua. Magetha political solution ila yokire through impeachment. Gachagua akaondaumana na bas impeachwa oka kwe muingi uyu okumite already kuria thirikari kinyira tondu akiuma na ngari aya maguthia maguru no akiuma na ngari nditu ni ahota kumakinyangira amakinyira mera atiriri ona nie huritwo muno kuria na tondu no ora microphone mathaa maingi ri atukania andu aya mariganirwo makumite kuria ni kuhuta mabiria kuga makumite kuria ni tondu mundu wao ni aingatwo thina wake aukuyithia andu na andu mabiria koya thina ucio riu andu marauga makaumira 2027 gusolve thina wa Gachagua tigo fix thina wao economical problem no ndenda guka Gachagua ena a political problem na kiria aracaria ni a political solution na nikio araraniria na Kalonzo na asiange nigetha acaria a political solution no Wanjiko auma na an economical problem Wanjiko akuga magoti ni mabatirire muno Wanjiko akuga githomo ni githukire Wanjiko akuga thibitari gutire dawa Wanjiko akuga barabara cia mau ni cia rugamire riu ni ruo mathina wa Wanjiko no nioka akuga kwa gutire kuragia mai damu iria ereirwo kuga itire cirenjwo no ru Wanjiko ni ariganithirio mathina maria mauma make ni afugugio arutwo reri-ini aingirio reri-ini nge ya kufix thina wa siasa na nikio tha ici kinya micemanio ira yothe rekirwo muthenya wa ira either ya president Ruto kana rekirwo ni mwethe wa mung'ethaniro wa Rigathi wa Gachagua gutire handu haragwetirwo kahua gutire handu haragwetirwo macani gutire handu haragwetirwo githomo gutire handu haragwetirwo mbere cia kuru gutire handu haragwetirwo thibitari William Ruto araugire ni araniirie na ngania a political solution no na agwetire nyota ni pesa tuhetwo ni World Bank is a donation tuhetwo ni World Bank tutiairwo nita mundu muthuri no kwenda gwa ni ragwetirwo ni arake megwetire nita muthuri na gwetu hena mwana kä orarä hau nita muthuri ule metwo ni kugurira ciana ciake mugate ayoka mugate kana hana kwenda kurakara na mbere athia kauga ati ni agura mugate na ni kuheo heirwo ninde muheire nyuma na ire ndamuheo acoka thikuinira ciana ciake ni ndiraheirwo ndamurehera mugate anyway Wanjiko agirirwo acoke haria Wanjiko ena capacity ga gucoka ena capacity tondu wariri kimuri ni university ni akuigwa niyo turamwira ati Wanjiko ririkana we waumire kwa Ruto tondu biacara Nairobi ni yathukite ririkana waumire kwa Ruto tondu githomo kia university ni kiagite goro ririkana waumire kwa Ruto tondu macani na kahua matiarihitwo uria wendaga iria ritiarihitwo uria wendaga we uri magamira ndiarihitwo uria wendaga we urutaga biacara cia kugira indo China ni waugaga magoti mari maingi muno andu anya makima muririkane moranitwo ni Ruto mwauga magoti ni maingihire muno indo cianyu ni irahingiria kuria poti mutiumite kwa Ruto tondu ni mahitanitie na Gachagua Leu kuhetania wao na Gachagua ri gutigateme muriganirwo aja yanyu gauka haha angikorwo aja ya andu aria mena political problem a Gachagua no ihanane na aja yaku Wanjiko ri well and good ni tukahura ruhi ndiuga ni twanyitana angikorwo mundu uria turona no fix the political solution problem no we ateti nao marona kana Wanjiko arona no fix the economic problem well and good bururi uthi na mbere no ndukariganirwo na niki 2013 twerirwo ni digital versus analog twoka 2017 tukirwo ni aria mari planless na ladderless there was no plan urugo riti andu a Jubilee makiraga amuthe matire na plan twoka 2022 ri twerwo ni hasora versus dynasty riu turorete 27 turainithio na itungati versus tukonia by the way we got tungati kana tobuto guta hau mbere yo twikite gitungati ri what belief yaku hale gucenjia kwa muingi kwa muturire wa muingi ri wiha mbere utwikite gakonia ri witikio waku hali urutu wira wa muingi ri wiha ndakwa no rwimbo ruracenjio rwimbo ru tukuinaga hasura na dynasty ri analog digital tareke gwira haha hindo kwerago dynasty na hasura ri dynasty moneka thei wa few hasura swa mini na tondu muteti aracaria na basi ri agathi mwena wa hasura tondu nikuo mini riu tha ici wathi tau kirima ri urakora tukonia ni tunini itungati ni nyingi in the beliefs ya Wanjiko riu muteti nake akabindwa thi mwena wa
itungati to nikuo muraingi no reke ngure bona Nderitu ndukariganirwo ni wathurire MP yes na MP ucio waku uroka thaa ici horo wa itungati athuritwo na kiama kia UDA ndale raricaini uguo ni warahingisa tondu koni etikitie kiama kia UDA gitiraruta wira angiricainite to ria Raila Odinga ekete hindi mwikirira agoka na kiama kiu etikitie thaa ici agathurwo nakio Senator ucio roka gukuinira horo wa kiama kingi ni member na athuritwo na kiama kia UDA araria mucara wa UDA na o mweri hari mbeca iria UDA ikagia account mucara wake ni utinagio mbeca ukahe UDA kogo no arafa ni umwe wa kufacilitate William Ruto gukuhinyiriria ai ko William Ruto na kuhinyiriria mundu ucio roka gukuinira horo wa women rep roka gukuinira horo wa utungati na one term na two term no member wa UDA angikorwo nema ni etikitie William Ruto ni atwara bururi uyu uru ni athia risaini alisaini oke athurwo na kiama kiu kingi twambirie kwa thabari njeru ujitikirie ndikie na gaka andu mariganirwo ne twamathurire marute wira moete wira wao na kurumirira Rigathi wa Gachagua to Rigathi wa Gachagua no wina andu kut mubunge kariganirwo barabara cia kwao ni thuku no makona as long as ina rwa Rigathi ni agathurwo MCA ni ariganirwo ati kinya kwao na thari mwalimu na thenda yandikwo ni ani mariganirwo kinya ciana thari itire na the facilities cia guthoma basari ona ni ciariganire senator ni ariganirwo kwa facility governor o ndararigana kana governor ni arihite andu kana ndarihite senator ni ariganirwo kinya kuria horo wa arimi a macani ni ariganirwo horo wa kahua ni ariganirwo maundu macio mothe ni ariganirwo kwa na poti huru riu thaa ici ni rwimbo ndamuthaitha andu aitu mutikahana twahanaga turi anini twahonokaga o crusade wewe hawa wali secondary ni uririkanaga wahonokaga o weekend challenge ukahonoka kiroho gioka ukahonoka gwikia muthenya uyu ungi ukaririkana mathina maku mari oho we mugima ni wahonokaga crusade werwo wahonoka mathina maku mothe ni wathira wahonoka ugiokira kiroko ugakora randi ndi murango-ini yake guthaguthira mutikahonoka 2027 muhitie tucoka twikore 2027 mweri 12 August mathina mari hau ni ngaconoka muno Mwikuyu oigire atiriri gutire gitonga gikuru mbere ya muhiki muthaka acha etha indo na wele ciaku eni gutire gitonga gikuru mbere ya muhiki muthaka ti muhiki muthaka etha indo kiu kigwa ureciria ndangi oraikorwo magone mako hangiro mugucemania na mbua ciumite kuma oraiko na ruhea haha rugo totia heka undu karekikire kura Nepal tondu kuna andu marauga atiriri ona atongoria ona either a opposition aria mari thiini wa thirikari ri mari metha-ini tondu magrafiti taka towards the center center ni kuga atia ni haria hari wondo ni haria hena ruhiu rwa besha ruhiu na wathani okay ona wale nao mari mwena urogi maranegana either ni kweherio kana ona o niho marorete ni indo citagwa interests Nepal he kaundu karekikire marahura nginya atongoria a mung'ethaniro ni onire ya mwiri na to bara ni nginya ya mwiri riu ndwegerie kuria atiriri no akwira kiu kirakwira mundu ucio kurari iguru wa ngari iyo niyo interest iria arorete either ararora power togu atwira political solutions but maybe it is not even economic policy solutions we mwene maundu makuri niri megukorwo mari thiini wa metha kinuthia ugitutwara hari maundu maya na maundu maya nimo maroneka maburi maya taungwa gweta Botswana Madagascar Nepal na kuria kungi wakora ginya prime minister wao guchirwa dukan ari minister kan jamuni autitu ginya nguo ni prime ari chief justice na kihurwo finance minister yoragiro ka doragiro no ni wetha mbere maini ma kiraini na muingi ndwa makaga magacoka makoya chief justice wafutetwo ni thirikari yo makamutua wira-ini iyo no itagwo people's power. Yes, that is it, sovereign power. But ino rauga gatiri, it was like a class war. Inyu muri amung'ethaniro na inyu muri thirikari ini ri inyuothe muri the haves against us turenda services tutiri kogwe they have not. Is there a possibility ya mtata icio matuko meguka? There is a possibility.
ni nyara ngamba gucokeria niguo njoke justify na unjitikirie njokerie muthuri ugatho muno ni ona korwo ndakira athie na mbere uguo kugaga njikaire haha ndiritu ni no maingia nyua na ngene tondu no nyende andu mathikiririe uguo oiga tondu ni ndoiga ari ni undu uria ndakirumitie Ruto mena Gachagua ri kuri andu makiuga ni Gachagua menete koguo maundu mau magwetwo ni Joshua na ndigo kimenyete ne kugo Joshua no gukurira cai umuthi na ndaugo guo tondu ndikumenyete ni uriugo guo oiga tondu ni nyendaga kuga no rimwe ngaigua heho tondu ni ngurumwo na ni ndarumwo muno ihinda iraihu no oiga atiriri ati kiria kiarutire andu kuri Ruto kiamarutaga kuri Ruto na Gachagua koguo magicoka kumenana niguo oke join muingiri kirindi ni kiohete bigiga gikiuga area Misiri muratutwara no yo turaga tondu university ri eri mamenanite ni undu wa muingi uriku oigatirire muingi ri no ambitoga kuruka no athi ucio no athiete no mathigite mari eri aya mamenana ni undu wa muingi acha ndo ejugaga atiriri ngamenwo moranirie ngima ya iria kana mucere wa nyama moranirie indo ungirora hindi yo bare raro ya impeachment ri maundu mau ni mokire makigwetwo muno moranirie wondo ucio uragweta wondo githeri metha no kugucia uragucia riu ri nie nguriaga guoko kuhana uu ri riu ndiraria ngioya guoko no anyita riu ri ndirabiria kuina manginyire ngima na hondu aria mathiurukiirie Ruto ri ni marenda age mbeca tondu ona kumwehereria ndege ri mungiririkana maundu maya na ni muthenya ungi ri ambiririe kunegenagio ni ndege nenda ndege ya jeshi no ndaraheo ndege ya jeshi irokanira na muingi ni arenda mundu afutwo wira mataiguanaga na negefutirie andu aingi ta Kavamiano na andu angi gwikirwo aria arenda koguo gite kimwe giokanira na muingi kwenda gucokeria ngwira atiriri kirege tugicoka thutha wari thirikari I know how ni jo intrigues cia maundu maya tu besire heagwo office of president na office of deputy president cia operations ni arenda nyinga igukira iria raheo na wega ta wa muru cirwo ri besire heagwo Ruto a deputy president cia korwo ci milioni 200 financial year Gachagua aheirwo milioni 400 tondu Ruto ehitite magika githurano I will never embarrass my deputy nad andu makakenaga muno ati I will never embarrass my deputy andu makenaga muno no uri roiga I will never embarrass my deputy ithio turamuona tukamira koya gacibu teno ukahoya Ngai na rikondo naigua andu aitu ni mwerwo ni Joshua na muthikiririe tondu anabii maturaga kuo ni inyumu tamathikagiriria ati kiria kiatumite mutwe itua ria kwenda gucenjia maica manyu niguo mume kuri thirikari ino gitikae kuoerorerwo iguru ni mundu ungi gitikae kuhijackwo ni ateti aria matengeranitie na kuihuria nda ciao marute matatha mutigetikire na nikio ngwiraga atiriri tondu rathekerera hana ni wega tondu uthekaga gakena botiga hanini githiki utanajira weri acha matiangida ri thino opposition united opposition ni akiri hodiroka ni hodiroka urajuria kana thiini ni hodiroka gakwira atiriri tondu riri is your presidential candidate proudly together proudly na yangiothe atiriri together niki matrakimona tikidoka nikidoka ha gukwira atiriri ungirora andu moimari tondu ni matongorirwo ni ciana citu ri from nowhere na niwe Matiang'i was in America kuma January 2020 February 2023 ni athire nyumba yake yahurwo na guruneti ri na ambiririe gutengerio guko agitwaragwo DCI ri oigire maica ni marucio ni tugatura agithie akiruta wira World Bank tondu ithaga riega ritikaga gutuma na ritikaga mwago athie ri anake from nowhere bururi ni wathuka ni kwambiriria maundu morio atiriri murenda atia na mambiririe wega anake aitu we are leaderless we are tribeless and we are mari maundu matatu partiless thank you very much tutire na kiama na gutire mundu ratutongoria haha turi
na gũtirĩ rũrĩrĩ atĩ rumĩte gũkũ kũna ciana igĩcemania moigire atĩrĩrĩ tũrarakario nĩ 1 2 na mekĩrĩte bendera na maĩ tũrarakario nĩ 1 2 3 4 tũngĩenda 4 5 6 maũndũ maya 1 2 3 maratũrakaria marehetwo nĩ William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na andũ arĩa menao koguo 1 2 3 matongoretio nĩ Gachagua na Rigathi Gachagua na Ruto nĩ twatigana nao 4 5 6 maũndũ marĩa tũngĩenda mekwo na kũrĩa tũkenda gũthiĩ rĩ mũndũ ũrĩa tũngĩhoka na wĩra ũcio rĩ nĩ mũndũ watũmire gĩthomo gitũ kĩagĩre agĩtũninĩra ũici wa kĩgeranio agĩtũma ingĩrĩti kuma analog agĩtũtwara digital agĩtũninĩra mathĩna ma kĩhiũ mwĩrĩ na boy committee agĩcoka agĩtũthondekera kĩgeranio na nĩ mũndũ no nonsense mamwĩtaga atĩrĩrĩ Mr Fix It no nonsense man etagwo Fred Matiang'i ngũbia cigĩthondekwo nĩ Gen Zs magĩthondeka t-shirt na makĩambia kũmwĩra uma America ũke leave the exile meciragia nĩ kũrorĩte leave the exile come and save us ũka agwĩtwo aibai rĩtwa rĩa nene hai koguo kũrĩa andũ mathiaga rĩ na matirĩ mũndũ ramatongoria atĩ nĩ Zaki no wa Matiang'i nĩkĩo maragweta Matiang'i niĩ ndiarĩ ho ndathire demonstrations o igĩrĩ tu gĩcoka rĩu ngĩtiga no ndiakuonire nĩndathire ona harĩ ũmwe wahũrĩire thimũ ngĩkwĩra nĩ ngaci ndĩrahurwo maitho nĩndakwĩrire ũguo no ndiathire ici ciana kenda ndagũcikarĩra kando tondũ you see ndaumĩra rĩ makuona Uhuru na mone Matiang'i tondũ ũguo nĩguo ngĩazo ciĩtagwo ndaigire metware mathiĩ marie ngoro ciao matarĩ na influence moigire mũtongoria ũrĩa marenda eho rĩu rĩ nĩkĩo tũrenda kwĩra nyũmba itũ atĩrĩrĩ arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ Ngai atũraga aragia na andũ ake na anabii matũraga maciaragwo na njogu ciao cirikĩtwo gĩkũyũ-inĩ haha he mũnabii ũmwe ũratwarĩria ũmwe Joshua oiga atĩrĩrĩ niĩ harĩa ndĩrĩ na Joshua ndakĩoĩkaine hihi tani tondũ niĩ ndanĩko thirikari-inĩ ndakĩoĩkaine atĩ anakorwo na ng'ania mũno atĩ nĩ aramũtetera niĩ ngĩgweta cia Uhuru na gũtirĩ ũngĩthikĩrĩria mũno moiga ndĩta ndaciarĩtwo gwake hatirĩ thĩna nĩ wari muono wega irumi na njambio nĩ mĩgathĩ ya itonga ngwenda kuga atĩrĩ ndĩritũ andũ aitũ nĩ meciria atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũrutire kũrĩa maroima rĩ na kũrĩa tũrathiĩ rĩ andũ moigaga ũndũ mwega mũno gĩkũyũ-inĩ nĩ ngoretwo ngĩkwĩra handũ manjĩraga Zaki kwanza wewe ũngĩingĩra DCP ngĩoya kĩroko kĩgumo ũrabatara kũingĩra DCP mũtũhũrĩre Ruto na Gachagua nĩ ngwĩrĩte nĩ njiguaga kama wandiki ekũrĩa Kenya nĩ ndĩmwĩraga nĩ njiguĩte ti ũndũ itoĩ no ndathikĩrĩria Wanjikũ rĩ wa kawaida rĩ nĩ ngũkwĩra nĩkĩo ndoka wathikĩrĩria Wanjikũ wa kawaida aroiga atĩrĩrĩ Gachagua tũmwendeire wĩra ũmwe atũhatĩre gĩko kĩrĩa arehire nyũmba atũhũrĩre thũ iria atũreheire no ndagatwĩre tũgũthura ũ na ndagathure ũrĩa ũgwathana ũguo nĩguo andũ maroiga so within internal opposition rĩ mũndũ etirwo Matiang'i rĩ ngwĩciria nĩ ũmwagĩte mĩcemanio ĩna no mwagĩte nĩkĩ no nĩ aragwa Kalonzo no ona ndarĩthie ta PNU no ngĩmwĩra mbe athiĩ tu auma kwaria no gũthiĩ athire ndathire mĩcemanio ya nja nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ kwenda ngwĩre twacoka sawa twacoka na tũkagĩkĩria na hena mũthuri wa tũgeithie mũno nĩ ũkaga haha wĩtagwo Professor Peter Mũrĩu na university no nĩrahotirwo nĩ Kenyatta University yanyu nĩrahotirwo yahotirwo kĩnothia tondũ kareka twarie gũkũ University of Nairobi nĩrahotirwo nĩ Kenyatta University ĩno wa world rank rĩu ndĩrĩaga na kĩnothia oigaga atĩ no rĩu ũmũthĩ nĩ kwĩna nyamũ ĩretwo University of Nairobi Professors Association nĩgũkorwo ĩkĩrugũrio nĩ CS wa gĩthomo Migos kũrĩa Nobitas nĩ njũĩ kũndũ ingĩgĩthiĩ na professors aingĩ nĩ ndĩkĩmoĩ nĩ arata aitũ na twĩtaga nginya amwe haha thĩinĩ wa Inoro koguo mũkĩgĩa na ũhotani twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya kwĩna mawatho marĩ kũrĩa bunge nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩmarora nĩguo gĩthiĩ gũthurana wakorwo ũgĩthurana andũ magakwĩngĩrĩria mũrigo kana makũnyihĩria mũrigo tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya
Sasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Views sasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na pesa taslim. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Njambini, Injinia, Mawingu, Miharati, Wajohi hadi Olkalau. Tarehe 16 itakuwa ni zamu ya Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Muthengera, Karandi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na kumalizia shughuli Oljabet. Tarehe 17 itakuwa ni zamu ya Mairinya, Wakoro, Deragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, Naromoru, Nanyuki, Chaka na kufunga kazi Mwega. Na tarehe 18 itakuwa ni shughuli pevu Nyeri, Karatina, Kianga, Kagumo, Kerogoya, Kutus, Kagio, Ngoruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Watangazaji wako Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kamiti wa Etau watakuwepo. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Views sasa mashinani na Inoro FM. Hoko niko. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie hari atumia thiini wa thi, na o mwaka mweri wa 10 niguo turongoragiria murimu uyu thi yothe. Muthenya wa rucio tariki 14 wa 10 mweri uyu, tabarira-ini ya uria ndagitari turarongoreria ndereti ya murimu wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo irehagwo niki na no we ugwatine wa kunyitwo niguo. Nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Erkihungu tutaukirwo maingi megie murimu wa kansa ya nyondo. Ndukahitukwo ni tabarira ino ya mwanya Dinasara cia hwaini irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume, ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415 hash to get Vite as your skiza tune. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twakua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. tugicokereria ikereka ritu ria muthia
Joshua tukithii gutithia tondu tutie na mathaa maingi koguo githurano mweri 10 wenana 2027 udumwe ugiru udumwe tu ufati gutongoria muingi ni uriku. Thank you. Undu uria ufati gutongoria muingi ni Wanjiku thaa ici atari arario ni Njohi Ũteti athii andike mathina make na ni ungijuria mathina ma Wanjiku mundu wothe ni amoi ni kahua bei ya kahua ni macani ni urimi in general iria na waru nake tondu taruke andu anyandara no moga kwirirwo kiganda kia waru na ni mereirwo imera ithatu ni uhoro wa mucere urimi in general na baigire ni uhoro wa githomo ya ciana citu kuma haria primary guthikinya university undu wa gatatu ni uhoro wa gima wa mwiri thibitari ikona dawa ndagitari mari wega na gukona insurance ya ruta wira na uhoro wa transport migendere barabara citu ikoro cithondeke ciina rami itari na marima Wanjiku angikirwo maundu macio maya mangi ni oikwikira no kiria ugwati uria wakwo uri na ujitikirie ngigweta kauri thina witu ni uri wakorwo ni kiama ungijuria ngiugaca gutire hindi Wanjiku angirwo andike mathina make sobari angiandika ati I don't have a political party sasa ndagiandika ti thina wake thina wa political party ni thina wa ateti ni ithu ateti ithu ni ithu na thina wa kiama gia siasa ni ithu turacaria ngari ya gukarungama Wanjiku thina wake ni macio ndagutariria hau mbere na niturauga atiriri twendi na nikio ndera Wanjiku mathina make makorwo me mbere ukorwo gicaria mundu roka fix kahua mundu roka fix urimi roka fix githomo na maundu macio tondu wake taru thirikari ino ya William Ruto ri mugatheri gathe wa Gachagua ri hindi ya maikarite thina mugathe William ri ni anegociatete itura cia cabinet secretary na twina cabinet secretary gwiciria ni kenda andu mathoma metagwo kama wathe matiriokuo mariokuo ni anegociatete itura cia PS ndeci na 15 murato waku wa energy na ari angi ni anegociatete cia board chair mekuwa mwaura na Karondo na ari angi matire marafu na Wambui ni anegociatete cia commissioners no turonire ani Derito na kino araingiririe horo wa IBC so marito ma mugiko no maragwetwo ni anegociatete iturwa icio so even angikorwo thina ni iti going ona magikorwo makaria na matiangi 2020 ona jeshi ne royo umuthire iyo na jeshi aria maroya no umuthire no kuroya no maturaine maitu na munene wayo na horenda kwamba guka second imwe tu ogwa angikorwo thina ni iti iria hianagwo mundu athurwo ri already twina iti cia kuigana mundu wa munene wa jeshi tu wa Nyeri na ugo ndaguka kinya giturwa kia deputy president ri turi ona kio kirio kirima munene wa jeshi ri ni wa Nyeri munene wa borithi ri ni wa Nyeri chief justice ri ni wa Meru munene wa KRA ri chair ri ni wa Haula Ikipia so angikorwo thina witu ni itiri iria twina cio rende ni ingi tuteithĩtie so conclusion yakwa ni atiriri thina wakwa na wa Mũgĩkũyũ na wa Mũkenya ti turwa tondu iturwa twaheana mundu ainukagiria mukana andu ao mucara thina witu ni mundu uria uguikarira iturwa ici akorwo ni ena history ya kuruta wira competent performance andu othe me mung'ethaniro tondu ni alternative government ri tondu aria makire thirikari ni iturwa icio ndacigweta ri cioneka ta itateithĩtie Wanjiku andu aria me mung'ethaniro uria tungereka ni kuria atiriri kuma na bemwe tukandika haha Rigathi wa Gachagua tumui na ki hindi iria auma utongoria-ini MP wa Mathira ri miaka 5 ri MP 2017 kinya 2022 ri ni atiekire Mathira andu a Mathira metiagira mangitwira ukaimwo uyu munge mutua president ni wa muteithie ule tuteithirie tuyurie kana hena guo tuyitwa Eugene wa Marwa tondu Eugene wa Marwa ma MP na ni ugukitwa gatuo kinya minister wa mai wa constitutional affairs ri wa defense ri hindi umwe minister ri ni atia wikire tungithoma twiriririe tukuhe president wiki wa gatatu tuitwe mutumia tuhetegetio muno itagwo Martha wa Karua ri hindi na we uma MP wa Gicuguri 25 years ri hindi na uma minister ri warigo affairs ri na uma kinya minister wa mai ri at some point ri ni atia wekire tungitira nigetha tukuhe giturwa kia president tuka tuwe Kalonzo wa Musyoka ri apati gukorwa tuwe kazi ni witu ri miaka yaku thataba ya utongoria wa MP wa Mwingi ri ni atia wekire Mwingi tungioka twitira ku Mwingi hindi rauma minister wa githomo ri
ni atia wekire kwina kaundu na kamwe tungirora uguo na ndurumeni tuge ni wekire hindi rauma minister wa foreign affairs ri ni atia wekire hindi rauma minister wa information ri ni atia wekire ni ndirikana ngithoma ni twaragwo minister ko na ka baby face besides go ko na baby face ri what else toka twe mundu wetagwo Fred Matiang'i no wariganirwo ya wari vice president rira uma vice president wake Fakiri ni atia wekire tungirika kwa Matiang'i toka kwa Matiang'i wazaki turia Matiang'i atene we na weri Matiang'i ri kuma henda watu ikire minister wa information to no waigirire thirikari ni ri wekiri atia nima no atuhoreirie TV ugitiruta analogo ugitutwara digital wauma hau no atwarua minister ni atuhoririe na kuruga kuu niko gwatumire kinya amurunge hia mwenda kumuthecha naye nigetha dikole we minister ri wauma kwa information ri wathire githomo we githomo ri ni atia wikite wauma githomo ri wathire interior we interior ni atia wekire we ha we interior ri uma acting wa lads ne dirika no wale hiro wa kwambia ku digitize ministry ya land records dauma ukohetwo gitegia quotes prime cabinet secretary ri tondu ni ukuhetwo wira ucio ni Uhuru wa Kenyatta ri tuonire ugika atia barabara ya kuma make no guthimarwa ni utumire yuke mau ni igwa kago hindi uma coordinator wa government project tondu wira ucio ni kurutitwo kwi William Ruto hindi ari deputy ukaheo Matiang'i turore mundu no hoti wake tucoka tuyuria atiriri tondu acio ni andu a miaka 50 guthi na iguru ri na we ame 50 coka na thiri twarora oguo no turona nake na kahistory ga kuruta wira nigetha tutikane kore haria turi ate generation ngima ne twekora pa tutari na mutongoria turerete no ngitungenengera uyu wi haha nake tumurere ni undu wa 2037 ka 2033 kejuke MP aria me bungeri sekodio imwe MP aria me bungeri ni mubungi uri kurutite wira tungiuga uyu anginyitithanio no uyu ri no marute wira ni nderito ni urika na ndari haha actually na ni wega zake twari haha na njenga nawe nderito 2021 igiuka guthira ngikwira twarikia guthura 2022 mundu uri ugatuika mutongoria wa kirima ni uria ugakararia William Ruto tondu merena maya mothe meranira matikahinga ligatha Gachagua niwe wakararia William Ruto politically nauga political gukararia political na nikyo twekora hau na ni no ngwire ni kwenda ndathe acha angikorwo Wanjiku ni arenda 2027 keruto yogo 2027 bururi wa Kenya ukauma hari uri uthi na hau mbere nie ticket area egituma nyumire gwakwa mucie ndina confidence atino ndamikiria kura ni gucenjia bururi uyu ni rega kona Fred Matiang'i na Ndindi Nyoro maundu mothe me constant ticket iyo tondu Ndindi ni muratagu ti ndu murata wakwa ona kone murata wakwa ni guti undu ekite kiharu inge muririkanagia o rucini ni ndakwira angikorwo ni turenda gu transform bururi uyu ona ni ndona ta hoka angikorwo ni turenda gu transform bururi no twathi menage ni wengi aturi rahota kwaria wega atia minyo tugekora ha 2029 tukibure Wanjiku kinuthia tondu tutie na tha nyingi cia kwaria ri ni gututirihere turauga horo wegi capacity promotion ya incompetence ati no heo wira no ndungihota yone wira tarahota kwa muhiano jeherio ati ngendie tene market ingikwa uri otare wona neguo two even institutions taru ndakoro ndarora ndona ati ngirithie gwetha nginya university njue muno ndiri thiini wa the top 10 so na turageria kwarora bururi uyu ri yate kuga u niwe no yungi na kau niko kau tubatie kurania mundu ucio urakwira ni arenda gugathana ri riria ari gitiini ri ni atige ngano ni akwire u niguo ndekire etiguo ni akwire uria ndirekire wakorwo ta governor ri ni arenda tamu ya keri ni uraya mbere ni atikite tu capacity mundu retie gite kia governor ri ana manage mbeca cigana ate we mwene ni gite kiri kwana korwo nakio wako times ri tiga kuga taukiugo kero gote agohoro agawa either kana single mother kana mundu munini kana ki maundu macio tino nginya tumeherere uhoro wigie competence na capacity ya mundu ri every wa course tau nyoni nginya digiria ate kwena ngai kukorwo nginya igitwirio yes ento tehene to fraud ni tehene to fraud thegi muno rito ne tukana muno rito ha tondu gusi as you know rito kividi giki titagwo university for nothing na korwo ina capacity ya gustia meciria maria moka ha ni hoka meciria maritu muno
maingĩ maritũ ona rĩa itarĩ haha ngĩthikĩrĩria rĩ handũ hano ka meciria maritũ na meciria maritũ nĩ moru tondũ no ũngĩa kũmanyita wega rĩ mahana mũtego nĩ mũtego wa mbĩa mũndũ ranjĩria atĩ ndũngĩ approach metha-inĩ ya irimũ ndũngĩhota the table of fools. The table of fools. So the wisdom of fools is convincing. So wisdom of fools is convincing, but it doesn't make sense. No anyita na ndakuheire example ya mũbunge ũmwe. He is a very wise fool. Othurĩtwo gũkũ kĩrĩma-inĩ. A wise fool. Kĩrimũ kĩũgĩ mũno. Na ndĩkwĩra nĩ kĩtahuti hotũrĩ. Ngũkwĩra gatĩrĩ ndĩritũ. Maũndũ matwaragia haha rĩ, twaragia na Gĩkũyũ. Ngwĩciria nĩwona tũmaini maica Gĩthũngũ. Twaragia na Gĩkũyũ. Tondũ nĩndĩrenda mũndũ wĩ kĩharũ kĩgumo mathio ya Nyandarũa, Mĩrũ, kũrĩa tũrarĩ na gũkũ tigania rĩ. No nyende maigue atĩrĩrĩ, matikoige tũtianyitire ũrĩa muoigaga. Na arĩkorwo mwarĩtie na rugenge kũrĩa Gĩkũyũ mauga atĩrĩrĩ, weza ũtinda ũgĩtwĩra atĩ nĩtwaragire gũthikĩrĩria Uhuru. Atagĩtwĩrire nĩkĩ moranĩtie na Ruto. Atagĩtwĩrire nĩkĩ kĩarĩ kĩũru. Ngamera aririe na Gĩthũngũ, akiaria na Gĩthweri, akiaria na Gĩkũyũ, Kikuyu constituency na Sagana. Mutikanoige mutierirwo. Ona ithuĩ rĩ, twĩhaha na Joshua na Nderitu moderator witũ rĩ. Twendaga kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ. Gũtirĩ ũgwati ũgũkorete. Ũteritwo nĩ ũgoka. Number 2, gũtirĩ ũru ũtwerekeire mbere itũ mutarerwo tha ici wĩho. Na tũkoiga atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ Kenya ng'ima level na kuga marenda performance. President yule weho ndagika ĩno rĩ akoretwo akiari horo wa New Singapore. Na ngũgũcokia harĩ ibuku njĩrĩga gũkũhe rĩa mũthuri wĩtagwo Lee Kuan Yew, Prime Minister wa bũrũri wĩtagwo Singapore kuma 1959 nginya 1990. Mũthuri ũcio rĩ atongoragia bũrũri wĩna kabira ithatũ majorly. One, Malay people. Malaysia tondũ makiumĩte okũu. Arĩa aingĩ mũno nĩ Chinese. Na acio angĩ nĩ ahĩndĩ. Na rĩu kũrĩ na mĩtukano atĩ atongoragia bũrũri wĩna blocks inya cia andũ. Na tondũ Chinese moimĩte Malaysia tondũ bũrũri ũcio warĩ ũmwe nĩguo meikarie rĩ. Prime Minister Lee Kuan Yew rĩ rĩrĩa atuire nĩ akwenda gũcenjia bũrũri wake, which is first world today, ndacokanĩrĩirie ateti. Na ndathire kũrĩ itonga kana akĩhũra thĩni. Ndaganirie itĩ na ũrĩa moyaine. Na ndathiaga kũrĩ Chinese kũmera ngamũhe thirikari nuthu. Ndathiaga kwĩ Malay people kũmera ngamũnengera thirikari kuota. Na ndathire kũrĩ kabira icio ingĩ kũmera nĩ ngamũhe gĩtĩ gĩa bũrũri. Mũthuri ũcio arahunjirie kĩndũ gĩtagwo Unity of Singapore for the sake of progress. Akiuga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo philosophy ĩrĩa ngũthiĩ nayo. No he kaũndũ ngũĩka na inyuĩ. Ndĩneaga ũguo wathogotha. Ndĩneaga mũndũ wĩra ũrĩa ohĩgĩrĩire. Na to gũkũ. Yes. Nĩ thĩinĩ wa thĩ. Akĩambĩrĩria gũcanya andũ. Atĩrĩrĩ, aretha andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wake na arĩa menja. Na at one point nĩ arehire civil wetagwo chief of head of public service wa hĩndĩ ĩyo no rĩu heritwo metagwo chief of something. Akĩrehe mũndũ tarĩ Singaporean. Akĩmwĩra ona tiga nĩ hanini Henry Kissinger nĩwe ingĩatua deputy prime minister. He was an American chief of secretary of state. Nderitu akĩambĩrĩria meritocracy. Atĩ niĩ ndiũ kũrĩa umĩte na ndikwenda gũkũmenya no nĩ njũĩ no ũhote wĩra mũna thiũ nyite na ndĩkwĩna baraga mũthenya na ũtukũ. Mũthuri ũcio acenjirie bũrũri wa Singapore nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Resources cia bũrũri ndagũtua minister wa health ũroka kũnjũria ũrenda njĩkete na SHA, ũroka kũnjũria ũrenda njĩkete na marigitari. Ta rĩu rĩ Kiambu rĩ the health sector is collapsed. Marigitari meja turakĩonia atumia makĩina icio nĩ ng'ano makĩrekereria nĩ mĩnyonyo yorerwo nĩ Joshua tũmĩmenyerere tukiuga ho rĩu rĩ ũrĩa tũngĩenda kwĩra andũ aitũ ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ Nderitu tondũ maũndũ nĩ maingĩ tũngĩaria no tũingĩhota kwaria. Ũnjĩraga atĩrĩrĩ we get the leaders we deserve. Nĩguo ũnjĩraga atĩ atongoria tũthurĩte mũtongoria. Yes one do we get the leaders we deserve. Mũtongoria na mũthure Mũrang'a, mũtongoria na mũthure Kiambu, mũtongoria na mũthure Nairobi. Ahana ta ithuĩ tondũ tũimĩrĩria tũkimugagĩrĩria tũtakwenda kũmenya. Ingĩenda kwĩra athuri na atumia atĩrĩrĩ ngĩoha tondũ ũhoro nĩ gũthira na ndũgĩtũraga. Ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ twa kũiguana rĩ rekei twendane tutigane na atongoria a kũruma andũ. Ruto aratengereire mũkalenjini mwenzake wĩtagwo Moi. Raila akoretwo agĩtengerera njaruo iria makaranagia nacio nginya nĩ aretha Mĩguna. No Rigathi no kũruma araruma atongoria arĩa angĩ. Agathiĩ Nyĩrĩ
akaruma arĩa mataramunyita mbaru akĩmetaga rĩtwa rĩu ndeka kobe tuge kĩrĩma-inĩ ha kĩrĩma-inĩ rĩ andũ arĩa makĩnyitana rĩ tũtarũ gĩthiĩ kĩnyitanĩte ka nginya ũcoro ũyũ mũrona rĩ wĩna ruto rĩ nĩ atiganire na matiangi arera andũ kũrĩa rĩ nĩ ngima araruga na ndakumitiga riko handu haguthie wathie kundu karumanaga ri rekei tunyitane ta gikuyu na kunyitana ni kuga atiriri ni ndega gikuyu ri tikuga tukunyitana tukunyitana thiini wa Joshua tunyitane for purposes tutige kumenana tutige kuhurana na andu matige gucambania ati tondu mundu ndari nawe ri ati ndari kiama gia kuri na ndoka kiama gia kuri atige ngiri kena kia muco ngwira andu atiriri muco ngwira kuria atiriri niki kiratumire tuone Jomo Kenyatta itari thiini wa ranking ni tondu riri webometrics andu aria mathondekaga ranking ya university marora maundu maingi including authenticity ya degrees. Jomo Kenyatta ne accused to kuri PhD iraheanire for a span of 10 years that were irregular, undeserving, null and void. So kogu ukiheana professor uheane PhD ya gukumio university yanyu ona no yage gukaranko nginya ria mugakua. So you start down. Kogu ri gustart uri senate igie gwikari tondu senate ni weheanaga ri senate igie go stand down fraudulently acquired PhDs. Niguo mundu wothe uretwo doctor na ni mundu fake nyamu yo yaheanirwo fake yeherio na university publish ne yamweheria acoke athomere ingi wega agererio maundu maria megetagwo defenses agererio maundu maria metagwo dissertation presentation agererio maundu maria metagwo kuigirirwo ngufia uturitie maru koguo ngiuga njuge atiriri ni tuiguite andu aitu twina Joshua na andu aria angi andu aitu maratwira atiriri ona korwo thaici ni marathikiriria uria Gachagua arauga ri matimuhete rutha rwa kumathurira no gatuika president na matimuhete rutha rwa kumathurira no gatuika MP na governor na senator koguo atuta wira wake uria ahetwo ni muingi wa kuhurana na Ruto ri amenye ndahetwo rutha rwa kwira andu no ugatuika president ucio neza kigana ngugohoro na no gutiha turatiria nderwo no nginya tuthie thiini wa uge ngugoka mwetu mundu yoka gukwira athomire atari iratu ri mukamuragia atiriri toko niwe waheagwo iratu ukendia nikio wathia maguru matheri mundu yoka gukwira ni wacingo mathari ukamuria ati toko ni nyumo ingatire baba wanyu tondu gukwo wacingo matha qualification ni utongoria kama ico piu jugi atiriri ithuĩ nĩtũhete atongoria niĩ hakwa nĩhete atongoria othe gĩtĩo na kĩrĩa kĩratũma igue ngiuga wĩra ũrĩa niĩ ndĩhokeire Rigathĩ wa Gachagua nĩ wa kũhũrana na thirikari ĩno tu wa gũthura ũrĩa ũgathura nĩ tondũ nĩakonfessĩte na kanua gake atĩ nĩahĩngĩcirwo nĩ mũthũngũ akĩgĩa twana twĩrĩ nĩahĩngĩcirwo nĩ Ruto akĩruma Uhuru rĩu ndikiũĩ kana ningĩ no ahĩngĩcwo rĩngĩ ahe mũndũ ũrĩa itarenda wega wa andũ aya tondũ ũramona othe rĩ aya erĩ Zaki Kĩnuthia na Joshua marĩ thĩinĩ wa ngurubu yothe ya opposition marĩ thĩinĩ wa ngurubu ya mũng'ethanĩro we nĩ njũĩ ũra support you we nĩ njũĩ na ũrĩ mwena wa Matiang'i othe no kwĩra atongoria ciothe tũngiuma na mũng'ethanĩro mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩhoka ciugo kuma rĩrĩa Kĩnuthia ndamuonire kũndũ ndimwĩhokaga mũno no wega tuma na ihinda rĩega na mũthenya wa hwaĩ-inĩ tũgũkorwo ningĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩkĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ broad based na kĩama gĩa KANU nĩkĩ kĩragĩthiaga na mbere kũgũtuma na Zaki Kĩnuthia na ningĩ Joshua Mwangi. By the way Zaki ũkoragwo thĩinĩ wa PNU na kĩo nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ siasa Joshua Mwangi mathayo ithano kenda roiga atĩ gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai tũgũkorwo twĩ nawe ningĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera thĩinĩ wa redio itũ ya Inoro Mũgĩ na mũthenya mwega.